Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩingie jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Joyce wa mama ndani ya Winston Studio. Tiga kondera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ngwenda ũke na ũthiũ, gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo, njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Shũa shũa, kaende sana. Gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Joyce wa mama ndani ya Winston Studio. Tiga kondera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ngwenda ũke na ũthiũ, gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo, njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Nĩ wendete nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro, na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twarangie, na rĩu nĩwe ũyũ ũhanire tũkĩrwarire itumia, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Jerry wa Uji, salimia Jackie Wachira arĩa kũrĩa Kirinyaga County. Tũkonete wana mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabeca na mameciria ĩ niĩ ndĩ kichwa ngumu, kũndoragwo na no wone atĩ niĩ ndĩ njui hũre, ndĩremirie nderi ciothe ĩtũmaga nĩ takĩ, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ, na inai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona ngoro no kũhenia ihenia tuiganĩre nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda kaende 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 sana eh? Nĩngũhete mweke mwega ũnjĩre ũrĩa wothe ũrenda no nyambe kũhe mũkana ndũkahecia wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete kuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda tiga kũre rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda kaende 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 sana eh? Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa? Wewe cheza etagwo etagwo Joyce mama aruru etagwo nainai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda newe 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 nendai newe nene kaende se karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya shua shua ya Feel Good Friday. Tũrehoka matũra makwanyu nĩ mega tũrehoka wĩna thayũ mũingĩ mũno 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 na nĩ gĩkeno kĩingĩ hĩndĩ ciothe gũkũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe tũigue mwago twĩ hamwe na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtuĩke atĩ o nginyagia muda wa thaa ĩmwe hwainĩ nĩ mwago wa igana kwa igana wa Feel Good Friday. Ndagĩka 32 thutha wa thaa 10 cia hwainĩ tarĩki ici 23 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Karibu sana Hatutu 99 Idol KE Hajuguna Irimu official. Mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra tũigue honest avyo. Karibu sana niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩra jambu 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 nyambe njue mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho Onehu nĩ ũndũ wa gũtũhĩtĩra mwana ũyũ baba thengiũ kũmũhĩtĩra mwana nĩ atĩa kũmũhĩtĩra mwana nĩ atĩa Nĩ- we nĩ Ngai watũcokeria nĩkĩ Oiga ũguo ndahũrire nĩkĩ? thimũ ngĩigua ũgĩkorora ngĩona nyina wa irimũ aikia maithori menya ndũrĩ handũ hega na ndũgacoke kũhũrĩra video call ndĩ mũciĩ aca ndendaga kuona biũ kana wĩ mũrwaru anake nĩ tũmũĩ kwandaga kuona vile una behave ukiwa mgonjwa onekana vile kunyolekana alafu alafu rĩ nĩ ũkorwo na mũrimũ ũngĩ kũrĩ mũrimũ ũgũthĩna hapana no homa ĩĩ no homa homa yaku ĩgĩgũkĩgagia mũthuri nĩ rĩrĩ Eh. what happens nĩ atĩrĩrĩ kĩmũtugo Eh. rĩu haha ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩ ũrĩa gũbatiĩ na ũrĩa twĩkaga gũbatiĩ atĩrĩrĩ kana gaku rĩ matukũ-inĩ mako ma kĩambĩrĩria ma homa rĩ ndwagĩrĩirwo gũkareka gathiĩ thukuru tondũ nĩ gegũthiĩ kũgwatia ciana iria ingĩ mũno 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 kũu thukuru homa ĩyo yauma gatũrũ rĩ yanyita trajectory ya gũikũrũka rĩ rĩu no gatukane na andũ arĩa angĩ na twana tũrĩa tũngĩ tondũ homa ĩyo ndĩngĩkwatia ndĩngĩ transmitwo equally hĩndĩ ĩrĩa homa ya mũndũ o wothe ĩ gatũrũ rĩ ndabataire gũtukana na andũ angĩ nĩ tondũ ĩrĩ thĩinĩ wa the active phase ũguo nĩ niĩ ũracayagĩra rĩu niĩ nĩwe ndĩracayagĩra na ngondoni na mũhũthĩri wa mũtambo ũrĩkũ Hey, okay, okay. tondũ rĩu mĩtambo ĩno rĩ ta rĩu ũguo njoĩ ũguo gatinda haha gakĩhũmũkĩrĩra rĩ rĩu ndioka ta nĩ tũtuĩke na covid rĩu nĩkĩo wonire atangathi aingĩ magĩa covid Ĩĩ, rĩu nĩkĩo ahunjia magĩaga mũno ĩĩ, nĩ ũndũ nginya nĩ ũndũ wa gũcĩa kĩ Microphone. microphones ici nĩ ũkuona na ta rĩu rĩ, ona gũkũ rĩ tũrĩgũrĩrwo mũndũ kanyamũ gake ta gaka agakaigaga gakogoyo-inĩ ũngĩ nduthi-inĩ ũngĩ ũngĩ nĩwona andũ a TV mekaga ga ngũtũ O, mũndũ akoraga nĩ gathiaga hanene mũno gakahutia hakiri Niĩ njugaga Nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ. Ũguo aya Ĩni. Ũguo ndũngĩgaikia gũtũ wone kauma na meciria. Kaende kaende sana. Niĩ ndĩrakũririkanĩte mahoya. Thank you, thank you, thank you. Nĩra mwathani akũririkane. Thank you mũno Tondũ witũ. mũciĩ ũcio kũna kũna nĩwe ũroretwo igũrũ. Yes, and for sure rĩ, nĩ andirikanĩte ihoya rĩaku nĩ rĩamũkĩrĩtwo. No ndĩronire tarĩ gũthũkio. Gũthũkia kĩ? Ndĩronire tarĩ gũthũkio. Gũthũkio atĩa? Ta kũrogwo. Kũrogwo. Ciothe tũmagogonĩta. Ũrogererwo nĩ homa. Ũkĩambata kangĩmia nĩ mũtumia wakĩrire bara mũiyũ na nguo njirũ. Kĩomenyire. Marĩ aingĩ, marĩ aingĩ itangĩkĩmenya. Ũmwe wacio rĩ, nĩwe wa gũthũkia. Wonire kĩroto-inĩ, Aca. wamenyeire kũ? Kĩoneki. Ũmwarĩrie, ũmwarĩrie kĩoneki. Na waga kũrengera gĩcunjĩ mũico ũyũ wa mweri. Mũtumia ũcio nĩ mũgũtindĩkanaga ũrengere kĩndũ nĩgetha ngĩrenge maroho. Ũgĩthuithania na maroho macio moru. Rĩrĩa maroho macio marĩ ma homa icio tondũ nĩ igũgũtindĩka mũno. I will find something small. Rĩu niĩ nani tũratindire gũkũ Mwatindire gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Kibe. na mũndũ ũgwĩtwo Kibe. Wa mbere mwamũkĩre ngatho. Thengiũ Tondũ mũno. nĩ mũrakĩrutire wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Wĩra ũcio. Gordon nake ndararĩ kuo. Nĩ irarĩ kuo. Arandigire na Kibe Ehe. na Joy. Ehe. Rĩu ira nĩrĩo ndĩrarorire ndĩrona atĩrĩrĩ na Kibe arĩ haha rĩ na Joy arĩ harĩa rĩ acio erĩ nĩ andũ a mwanya mũno. Nĩkĩ? Ndona mena mwanya magakoire. Tiga ngondera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ingwenda. Arĩa a mwanya both Joy Na Kibe. Joy na Kibe Amemerekia a mwanya. nĩamemerekia a mwanya mũno. Ndarora haha mbere ngona mwanya, ndarora Kibe ngona mwanya ngauga he Ngai nĩ gũkĩhe tangathi a mwanya. Kaende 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 sana. Nawe ũrakĩrĩo mũcinyira irima rĩ hau. Nĩ na ũru. Ũyũ nĩũrathire thibitarĩ kana ũrigitĩtwo nĩ mũtumia? Aca. Eh. Ndĩrekire atĩrĩrĩ. Iyo rĩ, ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ndĩraigua ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ, ũthiĩ thibitarĩ ũheo ndawa ici. Anyita rĩu ngĩgĩthiĩ ndiatindire ngĩthiĩ gwa consultation, ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩ? Pharmacy. Nginya pharmacy, ngĩneana kandi na ndawa rĩ nĩ ngĩandĩkĩte, ngĩneana kandi na ndawa na mĩandĩko ĩno nyamũ ciakwa ingĩkwo atĩa. Ũgĩkĩneo mũthaiga. We ndagũthaio rĩ, ngĩcoka gũkĩra ira rĩ, kaĩ ndirĩ na homa mũno no ndĩna toro nĩ kĩndũ thaa 5 nĩguo ndĩrokĩraga na ndĩraiguaga tarĩ kĩndũ thaa 6 na twendi ya iya ũtukũ kũringana na toro ũrĩa ndigĩtie nĩguo nyotoke. Ndũĩ mũndũ nĩathiĩ ũtigĩrĩte ũnyotoke. Atĩrĩrĩ, hau nĩ ithaa rĩmwe rĩ hakwa ndĩ sawa. One ũguo ndĩigua tarĩ thaa cigana. Na warora rĩ, Ĩĩ. tondũ no wega kwaria rĩ, nĩ ũronire ta nyina wa irimũ angĩikara nawe ũngĩgĩa wathe karĩ ũronire ta angĩcoka na kwao. Na toko toko. Ngĩrware kuma magũrũ merĩ. Ciaku na toko toko ndikwenda nĩ umũkania. Kaende kaende. Athitĩtĩirwo haha maru-inĩ niĩ ndapitĩtwo rĩ butwo gũkũ butwo tondũ ndĩramputĩtirwo ngĩiya masti kũrĩa igũrũ ndĩragwa. Ndakũiya masti karĩa kanini tiga gĩkĩ kĩnene karĩa kanini ũkarugage nako waru na matumbo rĩu kĩrĩa gĩtũkĩiga waru na matumbo kando kĩrĩa gĩtherũkagia kamũgĩo. Ciaku na toko Kĩrĩa ũrengagĩrwo hau hau ũthece waru ĩrĩa ũkwenda. Inyuĩ mũthenyaga wa homa. Ndĩreca na hau ma. Nĩ kamũracio. Kamũracio nĩ atĩa? Kamũracio gakoragwo gaicũi. Kamũracio nĩ atĩa? Kamũtĩ. Gaicũio. Kanyuire maguta nginya gakĩigania. Kogi. Komũ. Rĩu nĩko gĩkĩmethaga nako. Ũkarora kĩwaru kĩrĩa kĩega. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkinya tene. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩkinya tene hau kĩrũgĩo-inĩ kĩu. Wĩhinyage waru ta ikondo. Hĩa hĩa hĩu. Hĩa hĩa hĩu. Ĩĩ. Kwĩgũkua. Rĩu rĩ. Ĩĩ. No nginya masti kũrĩa igũrũ ndwĩ kanyamũ tũnyamũ tũu tuothe tũkoragwo kũrĩa igũrũ tũndici. Ĩĩ. Ũngĩkaruta wega rĩ, ũcoke ũtware kwa mũgondu wĩkĩrĩrwo karaka harĩa thĩ rĩ. Mũgondu no. Kanderea ĩkĩra thaburia iraka gwitũ. Ĩtagwo mũgondu. Mũgondu. Ĩtagwo mũgondu. No tũmĩnanagia mũrũ wa mũndũ. Na nĩ ekĩraga nginya gĩkombe kĩraka. Ripstone Studio. Nĩ atio. No gũkũrĩa gũthĩte gĩkombe ribeti. Agĩtira itona kĩ. Rĩu kĩmũgĩo kĩu ũngĩtwara harĩa ha mũgondu rĩ, agũthingĩre harĩa thĩ wega rĩ. Rĩu no ũrugage nakĩo waru. Ĩĩ. Rĩu we nawe wĩtue karaũ ĩyo. Ĩĩ. Ũkaiye kũrĩa igũrũ. Ũringe thĩ pa unĩke bebe. Magũrũ merĩ. Rĩu mamenya ona ndũrabutwo nĩ ũndũ wa kunĩka. Aca. Wabutwo tondũ wĩ mũici. Na ũrĩ wondi rĩ, mani wohereirwo bĩngũ wa gĩtanda-inĩ. Nĩ ũrĩ wakora njeri icio cia njera irĩ ndwaru mani. Abu mũtumia wake rĩ, nake nĩ accomplice, nĩ amũkagĩra na hacksaw. Akamwĩkĩra kĩenyũ kĩa hacksaw agagĩkĩra mũkimo-inĩ. Kĩharũkagio slice-inĩ ciothe cia mũgate. Arĩe kaorĩre na kahacksaw. Mũgate. Ore nginya na bengũ. Ĩĩ. Mũgate nĩ cimagara. Ũngĩenda gũcimagara kĩndũ njera. Ũcimagaraga na mũgate. Ĩĩ. Ũrĩa wa buroko. Ĩĩ. Gĩa thĩinĩ ũkaruta ũkĩrĩaga. Ũgaikia simu kandi hau. Ndũiga simu kandi nĩ kega ũngĩkorwo nĩ mũthigari nĩ ũgũkameria. Ũguo nĩ ũrakĩmenya na wakĩgĩire mũtumia. Rĩu mũndũ amenyaga mũtumia mwega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. It is true. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna problems rĩ, nĩrĩo mũndũ amenyaga kana mũtumia ũcio wake arĩ kũu gũtũra. Angĩkorwo nĩ arakũrũmbũiya wĩ mũrwaru kĩkĩ ũkamenya nĩ ha Ngai nĩ andathima. Nĩ arandoraga, nĩ arandoraga, no ngomete ũguo ũrĩrĩ-inĩ rĩ. Rĩu nĩ ndĩrakinyĩte nginya ihinda rĩa gũkoma ũrĩrĩ-inĩ o ũguo na ndirokĩra. Ngetanaga tu. Ngĩtia tũindo na nakũu. Nĩ ndĩretanaga, ngaigua biũ riko na ndaretĩka. Rĩrĩa rĩũka rĩ, ngamwĩra oi, ngwĩtĩte ũguo othe na ndũngĩtĩka. Akanjia ndiuma niĩ yuma nyau. Ũngĩenda kũmenya mũrwaru rĩu nĩahotirwo biũ rĩ, ũigue uga atĩrĩrĩ, ũigue areta irio, araciĩta irio cia nda. Ti ndũngĩhe nginya irio cia nda. Time if you're not going in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Roman Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a girl. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Tũgĩcũacũa. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru nawe waingĩra barabara handũ ũtwarithie ngari ũrĩa kwagĩrĩire wambĩrĩria gwĩka mĩnyonyo barabara? Haiya, nĩ tuonete atwarithia aingĩ a ngari kĩũmbe, matatũ, ona atwarithia nduthi mena mũtugo ũcio atĩ mũndũ arenda kũrũgarũga mwena ũyũ akarũga mwena ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ateng'erithĩtie ngari ma nginya ũkamaka. Rĩrambĩrĩria iũndũ ta ici cia gũteng'eria ngari kana kibikibi na gwĩka mĩnyonyo barabara wĩkagia ũtũũro waku ũgwati-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Gwĩ kũndũ gũkoragwo kũigĩtwo keheri-inĩ gwa gwĩkĩrwo mĩnyonyo na ngari na kibikibi, no korwo nĩ ũkwenda gwĩka mĩnyonyo rĩ, ndũthiĩ kuo. Ĩ nĩ wega ũthiĩ kuo wĩkagĩre mĩnyonyo kuo, no ti barabara, tondũ barabara nĩ ĩrĩ watho wayo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Shũa shũa. Tagwo Ephantus Kĩrago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Njĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shũa Shũa. Thikagĩrĩria Shũa Shũa. Njũgũna na karibu maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Shũa shũa. Ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Sapa nĩ mwaki. Shũa shũa. Shũa shũa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat deal with a girl. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shũa shũa nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Man, like King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shũa Shũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumbo Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumbo Mũkũrinũ tũgĩcũa shũa. Love you. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Sure, sure. Sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maruyoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh. Sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maruyoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh. Safari nilionayo ni ndefu sana oh, sijui mwaka gani nitarudi yoyo oh. Hata mimi sina raha kuwa mbali na wewe, lakini ni hali ya dunia, ni vigumu kuepuka. Oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh. Safari nilionayo ni ndefu sana oh, sijui mwaka gani nitarudi yoyo oh. Hata mimi sina raha kuwa mbali na wewe, lakini ni hali ya dunia, ni vigumu kuepuka. Oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh, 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 ni maru mama eh, ni maru mama, ni maru pipi. Oh, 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 usilie, oh, usilie mama, ninarudi tisadi. Oh, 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 nitarudi bibiewe, nikuone mama, nifurahi oh, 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 nifurahi na wewe. Sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maruyoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh. Safari nilionayo ni ndefu sana oh, sijui mwaka gani nitarudi yoyo. Hata mimi sina raha kuwa mbali na wewe, lakini ni hali ya dunia, ni vigumu kuepuka. Oh, mwana mama oh, oh, mwana mama oh, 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 ni maru mama eh, ni maru mama, ni maru bibi. Oh, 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 usilie, oh, usilie mama, ninarudi tisadi. Oh, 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 nitarudi bibi, nitarudi mama, nikuone bibi. Oh, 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 nifurahi na wewe. Yeah, that's it. Jensen and it's Alesi Wanyika Animaru aicheza na Lesi Wanyika bwana. Eh, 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 na, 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 eh, eh. Oh, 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 nitarudi Tanzania. Eh, eh, eh. Wawe. Sherie usilie mwana mama oh, najua wanipenda ni maruyoyo, sikupenda kukuacha uteseke nyumbani peke. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama. Hey. Hey, mwana mama oh. Oh, mwana mama oh. Ye usirie mwana mama oh. Najua wanipenda ni maruyo. Kukuacha uteseke nyumbani pekee. Shida na tabu zinafanya watu kutengana mama. Tinga. Katwaira mani na kaka. Tuna tuthuti. Oh, you mean? Ndio niki kuri. Ndio niki kuri. Hata ikeno cia thina. Nginya tai. Kama dia ikeno-inĩ na tai. Tũmĩtugo tũrĩa tũingĩ ũnaona kaka arĩ mwana rĩ, nĩwe ũnyonetie. Kaka nĩko kanyonetie rĩ. Na nĩ twarĩaga mũno hĩndĩ ĩyo tũrĩ anake. Kaka nĩko rĩu ithuĩ rĩu O inyuĩ nĩ mwambire kusema. Ehe. Ũgekĩra kĩnyatha. Ehe. Oh. Kanyatha. Wanakorwo ũgĩkĩra kanyatha. Na magũrũ makwa ti mega. No no ndakĩng'ang'anaga tondũ niĩ ndarorire mani magũrũ makwa. Ndatarire irema. Ngĩona ndĩna irema ciũkire 146 ngĩnoga. Tigũthira. Tigũthira. Tigana nacio. He kaũndũ rĩrĩ kũgũrũ kũrĩa gwĩkĩragwo kĩnyatha rĩ gwĩ kaũndũ gũtunguhaga hanini gũgacoka gũkamera njuĩrĩ nyingĩ na gũgacoka gũgathira irema kana gũkaira kana gũkerũha. Rĩu rĩ gwakwa rĩ ti gũtungu gũtirĩ njuĩrĩ na nĩ kũrĩ irema no no njĩkagĩra anyway. Ĩĩ at the end of the day rĩ itua rĩa gwĩkĩra kana kwaga rĩ moko-inĩ maku igana kwa igana. Rĩu twekĩraga kanyatha ka black gakinyĩte haha na rĩu na gũkũ igũrũ gakinyĩte haha maru-inĩ maru-inĩ na rĩu na gũkũ igũrũ rĩ nĩ gathuti kega pure complete na tai nginya ũgathinĩkĩra rũnyatha-inĩ ũgathinĩkĩra kanyatha-inĩ gathuti kega piũ ũgacoka ũgekĩra gathuti ka piũ na gacati ka white na kagoti ka black na rĩu kanyatha wona na rĩ nginya na tai ũgacoka ũgekĩra tũ loafers na ndũrĩ na tũthogithi kana wĩna tũ ankle socks tũmeretio tũrorete gũcũthia kanyamũ kanini gacũthio haha igũrũ rĩu ũgekĩra ũguo ũgacoka rĩ ũkeingĩria gĩcuka kĩa Maathai. Wona mĩrembo gĩcuka kĩrenda atĩa gĩcuka to kũrũria tiga mũkahana mũthĩ ũrĩa nĩ mũthĩ ũrĩa wakoragwo bionja gabindi getagwo bionja etagwo ore ũũ ore wako ũcio ũrĩa wekĩra kĩnyatha ũrĩa Bibilia-inĩ etagwo ore ore mbugwete Bible-inĩ ngweteirwo harĩa Bibilia yugaga ore wenyu musia nisikia arĩ mathai ĩngĩ mathai ĩngĩ kana maitũ rĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩgũra kĩrĩa VCD ona VCD iria ciarĩ cia tene ndũ itiathomaga DVD agĩthiĩ agĩũka rĩu na DVD o ga VCD karĩa ga player karĩa ga player ga CD ga CD ndũ gatingĩkuĩire memory yakwa ndĩngĩkua ũritũ wa DVD kendaga DVD rĩ ĩrĩa mũndũ athuraga thenema-inĩ nyingĩ ĩyo nĩyo DVD ya gũthura thenema nyingĩ VCD rĩ ĩna gathenema o kamwe thĩiniĩ nĩ ya rĩrĩ nĩ gathenema ga kĩhenjo nĩ ga ndagĩka 30 no gekĩrĩtwo igĩrĩ VCD kena pati na B kena pati na B na nĩ arĩ ndĩ kĩhenjo editaga ũgakoraga gatagatĩ rĩ auma muoyo mũgĩũka athikirwo mwena wa B kĩhenjo nĩ gũthikwo arathikwo mathiko kũrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ai no wakua nĩ ũthiki gwa kĩhenjo twatigakĩendia mwarĩ ararĩ kĩendia mũkindũri mũkindũri akoragwo e mwarĩ wa kĩhenjo atumiri tũu nĩ twarĩ kawanda gatuo tondũ rĩrĩ ole kipenya Kĩenjo rĩ, kĩenjo kũrĩ gĩathiĩte gĩgakomba. Nici anga andũ matingĩentertainwo nĩ maũndũ ta mau ũmũthĩ ũyũ no makene wĩke tũcinĩte aya Ingĩ twĩroragĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. wĩkĩre ũgatage kahumbũku wĩna nguo ndarũku. Kĩenjo rĩ, atĩ rĩrĩa komba itũra ekaira mũtumia etagwo Magĩrĩ, atĩ rĩu gĩũka kũrandũrwo rĩ, atĩ gĩgetua mwana gĩgakuo nĩ mũtumia, no ũyũ ũrarandũra rĩ akona biũ ũyũ nĩ mwana mũkue. Rĩu no tũkwenda rĩu mamenya ĩyo ya VCD rĩ, athire akĩenderio na DVD ekĩra rĩ ĩkĩaga gũthoma, rĩu akĩoya DVD na VCD player kau agĩcokia kwa bundi, agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, eh, hii nikiweka hakuna kitu inaona, inaniambia ero aweka tena inaniambia ero. Rĩu tũkiuga ĩkĩrwo rĩu ũguo ĩrandĩka ĩrũ, twakorire ĩrandĩka era. Era ni ero inaniita kwa majina ati nikiweka hii ya kuzunguka ikiwa nani inaniambia ero. Thaa 11 twambe tũigue matemo, twacokererie gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ. Good evening. Njĩtagwo Ngwĩmbo kana ĩ Mugende mutare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, matemo ma mohoro. Aikaria matũra ma Rombo na Njũkini mũhaka-inĩ wa kaunti cia Taita Taveta na Kajiado nĩ mareganĩte na wenji wa maĩ tabarĩra-inĩ ya maĩ ya Olerai. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene kũgerera ministry ya maĩ. Aikari acio makiuga wenji ũcio wa maĩ waya kwĩhĩrĩria ngucanio iria ikoretwo kuo cia mĩgũnda mwena ũcio. Na mimi nashangaa kuona watu wa serikali kuja kutunyemelea tena kutetea watu wanne ambao wamemaliza Rombo. Kusema kweli, na tumechoka kwa sababu ukiangalia ni watu wanne tu ndio wamemaliza Rombo. Unaona viongozi wengine wanazidi kutetea. Hiyo mradi imeletwa miaka karibu 2-3 iliyopita na imewekwa ndani ya National Park, Tsavo National Park, ambayo iko katika area ya Taita Taveta, haiko katika Kajiado. Wakati iliwekwa pale hatujahusishwa, imepelekwa na ikakatwa maji huko na ikakaa huko. Kwa nini leo tuje tuhusishwe wakati land yetu ndio inatakikana kutumika kuweka ofisi ama kuweka chochote kile kuhusu ile maendeleo? Leo wanataka kujenga ofisi na wanataka kutuhusisha, ambayo eti mkubali mradi ingie hapa, na wakati mradi imekuja hakuna mtu alihusishwa. Na tunasema kuanzia leo hatutaki kuona mradi yeyote ambayo inahusika na jamaa eneo la Rombo. Bado miradi zinaletwa kwa shamba, wenyeji hawahusishwi. So tunataka serikali hii mambo ingilie kati, ambapo maana kuna viongozi haswa wanasiasa wetu tumewachagua kwa kura zetu, wanatutumia vibaya kwa sababu ndo wanagonganisha watu. Kwa sababu wale watu wanne ambapo wali divide hii area na wali divide vibaya, bado wanatumia nguvu zao kwenda kule koti kutumika vibaya kutunyanyasa. Mũtaratara wa kũrĩhĩra motungata ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũgathĩkwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Onjoria makiuga nĩ mahũthĩirio wĩra, na maabitha ũngania wa igoti kaunti-inĩ ĩyo maugĩte mũtaratara ũcio nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũthinga mahoro ma marĩa mbeca cia mũingĩ iroragĩra. Na riboti cionanĩtie mũtaratara ũcio nĩ ũrahotithirie kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩronganagio kuma ciringi birioni 3.5 nginyagia ciringi birioni 4.6 rĩrĩ kaunti ĩyo ĩrongoreirie kũnganagia mũigana wa ciringi birioni 7 o mwaka ũyũ ũtũraingĩra wa kĩgĩna. Mwarĩkitũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya ERP kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩhi-inĩ wa motungata matiganĩte nĩ ũhũthĩtie ũheani wa motungata na njĩra nene kũrĩ mũingĩ. Abithaa a ũngania wa kĩgĩna makiuga atĩ nĩ ũhũthĩirie mũingĩ kuona na kwamũkĩra motungata. Zakari Gitau nĩ abithaa wa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Kiambu. Aitũ magĩpaki ngari ciao barabara matirabatara gwetha mũndũ wa gwĩtagwo Kĩmani kana Njoki kana ĩho nĩgetha arĩhie. Nĩ ũkũhota gwĩ-serve. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ dial 476 ũregister, okorwo ndũregisterĩte ũcoke ũrĩhe mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩha. Hamwe na motungata marĩa mararĩhĩrwo mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ marĩhi ma parking, thoko, gĩthĩnjĩro, mathibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ, mũikari agĩbatara o gũkorwo eyandĩkithĩtie. Yes, we had systems that were separate in terms of you'd have revenue, hospital, land having their own revenue systems. So we wanted to have a system whereby all this was centralized. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie thirikari ya Kiambu gũkorwo ĩgĩkinyanĩria matanya mayo ma ũngania wa magoti. Ũhũthĩri wa mũtaratara ũyũ ũkĩrĩkana nĩ wacangĩirie nyongerera ya igoti na gĩkĩro kĩnene mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024, kuma igoti rĩa ciringi birioni 3.5 nginyagia ciringi birioni 4.6. Mwaka ũyũ Kiambu ĩkĩrongoreria kũngania igoti rĩa ciringi birioni 7. Mwaka ũcio ũngĩ tuoete twahotete kuoya mbeca from our traders milioni 131. As we speak we are at 100 at 435 million. Ahũri a biacara matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu magĩitĩka kũũhũrĩra irebe makiuga atĩ nĩ mahũthĩirie wĩra wao rĩrĩa mararĩha motungata ngũrani na matirateanga mathaa mao. Tene tũrathiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, ũgathiĩ ũkarĩha wabici. Ũmũthĩ ũyũ tũrarĩha na thimũ. Wakorwo na bata nĩ ũkorwo wĩna mbia ciaku thimũ-inĩ. Haha twambataga na nduthi kinya Ikinũ, kuma Ikinũ rĩu woe ngari ya gũgũtwara, matatũ ya gũgũtwara Gĩthũngũri, ũthiĩ nyingĩ mĩcokere no ĩyo. Mũndũ nĩ ekuona karĩ ũndũ ũramũtanga tondũ nĩ egũtũmĩra mbeca. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matemo mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ, nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe? Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ nĩrĩu. Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhurĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu, nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwanyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũnga wa Waithera na Simon Ngure makĩaranĩria na atongoria athure, maobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Soa soa ceceni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba nĩ mwaki. Soa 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 round 2. No one a time if you not gone in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a girl. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. The messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumbo Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumbo Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro, oi, no nĩ ngũĩ wĩ mwarimũ. Ĩ nĩguo na ngamenya your wife. Yes, e mwarimũ. Ĩ na nĩ njũĩ ciana ciaku ciothe. Yes, na heo kĩmwe kĩrandũgamirie harĩa harĩa KICC. Ĩ ndĩrathiaga Arusha. Ĩ na harandehera mũtumia. Ĩ na maikarĩte wega. Ĩ Wandaro. Yes. Nĩ kũrĩ mwarimũ wa natharĩ? Ĩ nĩ kũrĩ. Wandaro. Ĩni. Nĩ kũrĩ mwarimũ wa primary? Ĩni. Wandaro. Yes. Gũtirĩ mwarimũ wa secondary? Ekuo. Wandaro. Ĩ. Gũtirĩ mwarimũ wa university? Mekuo. Wandaro. Ĩni. Acio othe rĩ. No wagĩrĩirwo kũrĩhwo mbeca nyingĩ. Reke tukiuge ara na warie at a point of an educated, not an array person. Ohe mataro ma gĩthomo gĩaku rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũinũka ndĩna ũgĩ. Andũ acio othe rĩ, o mũndũ arutaga ũrimũ level yake. No ũrĩa mwaki wa mũthingi rĩ, nĩ mwarimũ wa natharĩ. Na ngakũria atĩrĩrĩ. Yes. Did I read something from Shakespeare which says the deeper the foundation, the taller the building? Eni. Na no aka mwana muthingi. Ni mwarimu ũrĩa wa natharĩ. Arĩhagwo mbeca cigana? Raithi gũkĩra mũruti wa wĩra wa nyũmba. Wandaro. Nĩ twĩkaga wega. Aca. Ũkuona twĩke atĩa? Marĩhwo wega. Marĩhwo wega. Nĩo maretwo rĩu ECD. Eni, marĩhwo wega. Mũndũ ũcio nĩwe wakaga mwana ũcio mũthingi. Nĩwona? Maũndũ maya mothe nginya maya tũraria na wĩra ũyũ wothe rĩ, mũthingi wa mwakĩrĩ harĩa twarutirwo gũtara 1 2 3 na kuga ABCD. Eni. ABCD na ti rĩtwa wandĩkaga nĩ kuga tu ABCD na 1 2 3 ndũrĩ kĩndũ rĩu ũronganĩrĩria. Ũcio nĩguo mũthingi. Na tondũ nĩ thiathiĩte iga igũrũ hanini rĩ. Ni kwĩ mwarimũ aingĩraga thĩinĩ wa kĩrathi. Yes. Agatwĩra go and do research. Yes. On this. Na akoima agathiĩ. Nĩguo. Ona ndagĩka ithatũ itinathira. Itinathira. Agoka kũmaka. Ndikanĩrwo amenya Paũlũ atĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatagĩra nĩguo wĩra ũthiaga ũkĩhũthaga. Mũcara ũkaneneha, wĩra ũkahũtha. Na gũkũ thĩ wĩra ũkaritũha, mũcara ũkanyiha. Tondũ mwarimũ wa university athomithagia mathaa 2 wiki. Mathaa 2 wiki nĩ kũmina nĩ mathaa 8 mũico wa mweri. Nĩguo. Mathaa 8 nĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa thikũ 30. Nĩwona? No mũndũ ũcio ainũkia mũcara mũnene gũkĩra arĩa mathiaga ndĩirĩ kuma thaa 1 nginya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. No rĩu rĩ, ũrĩa tũgũkiuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrĩhwo kũringana na ũrĩa ũhana. Arabu? Nĩgetha rĩrĩ, o mũndũ akenerere thigino yake. He mũrĩhani ũratũthikĩrĩria. Nĩ watheri. Nĩ maratũigua. Mũrĩhani? Ĩni. Nĩ araigua ũrĩa tũraiga? Nĩ maratũigua. Koguo tũrauga atĩa na gĩkũyũ kĩ? Na tũrauga atĩrĩrĩ, o mũndũ arĩhwo mũcara ũringanĩte na wĩra ũrĩa arutĩte. Nĩguo. Ona kũguũrĩrio rĩ, akĩriguo ĩrĩkagĩrĩria. Ngũka ona rua. Na mũcara wakwa ndĩnaguo moko-inĩ. Ngaheo mũndũ mũcara ũringanĩte na wĩra ũrĩa arutĩte. Atĩrĩrĩ Wandaro. Yes. Hoera honoke. Tondũ rĩrĩ, ndona ta ndũraga bũrũri wa andũ ma mĩkora. Ona wahonoka rĩ, mĩkora ndĩgũthama. Aya. Ĩrĩikaraga o gũkũ. Keke ikare ũguo, Wandaro thiĩ nĩ tũkuonana. Tongoria mũruna. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Hi wakaiga Yo! Ng'ombe ici ciaku kaĩ citakehenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara. Kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force One. Atĩ Force One? Ĩni, Force One nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force One ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force One no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Ah, nawe mĩnyoo ũmũthĩ nĩ ĩkũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force One. Force One nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force One Super na Force One Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force One kuma Hikem Essentials. Avocado Society of Kenya nĩ maretĩra arĩmi monanio ma gatano ma ũrĩmi mũgacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tarĩki 27 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center, Nairobi. Arĩmi nĩ magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tarĩki 30 mweri ũyũ wetano. Mũrĩmi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website yao wĩyandĩkithie ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 406941 kana 0722 457388 kana waranĩrie nao kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for unbeatable deals at Citizen Duka. Grab your 750 ml bottle of gin for just 549, down from 700 shillings. How to order? It's simple. Dial star 487 star 5 hash. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. No one not time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Roman Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, you like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu, Kiambu kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua shua. Round 2. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Yeni. Wahenio kĩnjĩra ithano na ithano ciũkaga ikũmi, kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩnjĩra nĩ kĩrĩ barabu, maĩ manarara na thiriba matitukanaga, na ndanjũria wega hau mwarimũ ngĩona ndwahenirie. Maĩ ticha ngoro ya nyoka wanjĩrire atĩ nĩ mũtwe, na nĩguo tondũ tũkĩũraga nyoka tũthimagwo mũtwe, wanjĩrire ngoro no nginya ĩhũre maita 72, na nĩguo tondũ nĩthimaga yakwa na nĩrĩakĩria we. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Wanjĩraga kei na kei na gĩthũngũ nĩ ndabũkei, na nĩguo tondũ njĩtagwo kamande wakĩo ingetĩka. Thamaki wanjĩrire na kĩmonimoni ciĩtagwo fish, ningĩ ũkĩnyĩra mũirĩtu mũthakeragwo nĩ beautiful. Mũndũrũme mũthaka wanjĩrire eragwo nĩ handsome, Zakayo kĩnjĩra nĩ rĩtwa rĩa mũndũ wothe mũkuhĩ. Awa andũ arĩa araihu mũno kĩnjĩra metagwo kaini, awa andũ arĩa tungutanio kĩnjĩra metagwo bouncer we. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Vasco da Gama wanjĩrire ciarigwo Karatina, nake Simoni Makonde ũkĩnjĩra rĩ mũturũkana, arutwo Jesũ ũkĩnjĩra othe maciarĩirwo Njororoko, na nĩguo tondũ cibũ wa Njororoko etagwo Judasi. Titi ũrĩa warĩkiro kĩnjĩra rĩ wakĩbicoi, na ndwahenirio kĩnjĩra atĩ mathomaga na Paũlũ, nĩkĩo Paũlũ atahutĩkaga wamũkinya no rũhĩ, ũrũme wa Paũlũ na wa Hitira ndũrĩ ngũrani we. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, harĩa tũgacemania menye no ngakũhũra kici ĩ. Kici no nginya. Mũndũ mũhũtu wanjĩrire eragwo atĩ nĩ angĩrĩ, nake mũcongi ũkĩnjĩra koragwo agĩrĩte angĩrĩ, ningĩ ũkĩnjĩra mũndũ mũrakaru eragwo nĩ angĩrĩ, ndiũĩ ngoragwo ndĩ agĩrĩ angĩrĩ kana angĩrĩ. Mũndũ mũhũtu wanjĩrire eragwo atĩ nĩ angĩrĩ, nake mũcongi ũkĩnjĩra koragwo agĩrĩte angĩrĩ, ningĩ ũkĩnjĩra mũndũ mũrakaru eragwo nĩ angĩrĩ, ndiũĩ ngoragwo ndĩ agĩrĩ angĩrĩ kana angĩrĩ we. Ticha, ticha, ticha we, mwarimũ wakwa ticha ĩ, ticha we mwarimũ wakwa ticha ĩ harĩa tũgacemania menye no ngakũra kisiĩ. Etagwo kamanda wa kioi rwĩtagwo ticha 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 ĩ mwalimu wakwa ticha ĩ. By the virtue ya rĩrĩ, wona tũirĩtu twa 7. Ĩ, tũirĩtu twa 7. Nĩ twehithaga man tũkanyinĩra rwĩmbo rũrũ tũrĩ mũrĩmo ũrĩa na ndĩ mũrĩmo ũyũ. Eja, ĩ, no menye no tũirĩtu twa 7 ti tũnini mũno na nĩ kwĩhitha ciĩhithĩte. Ehe, ũkaigua mĩrũri. Ticha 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 we mwarimũ wakwa ticha we harĩa tũgacemania ũmenye no ngakũra kisi we. We igĩkũnyita nĩ ũrĩ tũtumia ithuĩ tũtikĩrĩ tũtumia. Matikĩrĩ akũrũ kũngĩra ciana cia marika makwa rĩu. Mĩtugo mĩtugo ĩyo twaruta mari tũrĩ thukuru rĩrĩ ndakũhe story ya kĩrĩa kĩburana ya kĩburana kĩburana ũrĩa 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 ihĩ iteaga burana ingĩ cia mũciĩ cikoywo ĩndũĩrwo mwĩra no nginya mũke na uniform no rĩu hĩndĩ ya heho ũgakora atĩrĩrĩ ciana imwe rĩ nĩ ciũkĩte na nguo cia mũciĩ nĩ tondũ hihi tinoma cia thukuru itiroma mĩtũkĩ na hihi ndarĩ na nyingĩ cia kũgarũrĩra. Riũa rĩara rĩ mwarimũ nĩ eraga ciana irute kĩ magoti na magoti rĩu rĩ igatigwo imwe kĩharo na biũ biũ rĩ tondũ we nĩ ũkoretwo field-inĩ ĩyo rĩ purpose nĩ kĩ ya kwĩra ciana irute burana? Nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana imwe itiĩciragia irathithina tondũ ciĩna burana to the in their mind citihotaga kũrirĩti nguo nyingĩ na gũthithina kana ũrugarĩ. Cituaga nĩ ndwari. Cituaga nĩ kawaida o ũguo. Cigacweti profusely. Profusely. Rĩu ciana rĩ ciatigaga kĩ magoti na kũu kĩwanja ũkona monganio aikagia staff room magaikio hau gĩkatoni-inĩ. Rĩu hwainĩ gũkĩinũkwo bura ingĩ rĩ ũmũthĩ rĩ teacher on duty nĩ aneanaga kĩ maburana macio o marĩa matige. Hĩndĩ ĩyo gwĩtio metĩtio magatwarwo staff room nĩ mwarimũ. Ĩĩ matwaragwo staff room makaigwo hau gĩkatoni-inĩ marĩa lost and found. Gĩkatoni-inĩ kĩa lost and found. Rĩu hakorwo na makuo hau. Nĩ ũrĩa igoti rĩa Mr Maina rĩaingĩrire hau ndiũĩ. Hakorwo lost and found. Kĩjaketi. Na rĩtiarĩ ithaka. Ũguo rĩatukana na nguo ici ingĩ cia ciana rĩ. Rĩgĩikũrũka status o nginya ta cia ciana. Nĩ rĩatendire kũhanana ona kĩ. Na nguo cia ciana. Mwarimũ ũrĩa wetheragĩra bura ingĩ rĩ nĩ arakarĩte mũno nĩ maburana maingĩ gũteo. So rĩu rĩ nĩ athecaga mũndũ kĩ kĩboko kĩmwe. Ĩno ĩno nĩ yaũ? Gaceni. Ciana itikĩũĩ. Ya gaceni ũka gaceni. Burana ũraugire kĩrathire kũ. Nĩarĩhũthĩra rĩtwa rĩrĩ mũndũ kĩhĩ kana kĩirĩtu. Ũka ũgate burana kĩirĩtu kĩnene kĩirĩtu kĩa bai. Kũrĩ twana tũmwe tũtamenyaga nguo ciatuo. Rĩu nĩ wega akauga atĩrĩ ĩno rĩ ĩno no gaka ga standard 3 ĩno nĩ mũĩ ũkaigua ĩti yaku ĩti yaku ũkona kĩhĩ gĩathitũka nĩ ya Mwangi ũka kĩhĩ kĩhĩ kĩnene No gatebulana. Rĩu ciana nĩ ciamenyaga ũrĩa kuga, nĩ ciarĩkanagĩria nake. Ikoiga kĩhĩ kĩnene. No gatebulana. Rĩu athire akĩrutaga agĩkinyĩra igoti rĩa mwarimũ. Mr. Maina. Mr. Maina. Rĩrĩ nĩ rĩaũ. Rĩrĩ rĩ. Gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩnene na gĩgate igoti. Rĩrĩa ngĩrĩra kĩrĩkĩte 80. Ciana kĩrora. Rĩrĩ nĩ rĩaũ. Ciana ciothe Mr. Maina. Ciana ikĩrĩkia kĩhĩ kĩnene. No gate igoti. Rĩrĩa menyire nĩ rĩa mwarimũ. Na nĩ hakuhĩ arĩ mumunye. Agirie ũrĩa oneka rĩtirĩ thahu. Na Mr. Maina ona akiuma na marĩci. Maũndũ marĩa ndanona ndĩ mwarimũ rĩ. Ona tondũ ingĩgĩtagwo no minorol. No minorol nĩ ũmĩũĩ. No minorol ĩkoragwo ĩhana certificate. Nĩyo certificate ya thukuru ya KNEC. Kenya National Examinations Council. Nĩ mũrĩ kĩratathi mwacainire ũyũ wathoma mathukuru. Ũgacaina harĩa Ũkambĩria ũkambĩria national inya ĩĩ ũgathiĩ ũgathiĩ ithuĩ provincial ũgathiĩ rĩu nĩ county national extra county Extra county. ũgathiĩ extra county ũgathiĩ county ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ sub county wakora iria wacagũrire nĩcio rĩ Ĩĩ. ũgathaina Ĩĩ, Harĩa mũico. ũkaringithania atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ ĩĩ, ngĩenda gũthiĩ Mang'u Alliance ĩĩ, na ngenia ndũ andũ amĩhete mweke aca ngenie ndamĩhete ĩ county nake Ngai nũ mani agĩgũtũma okuo ngenia rĩ ndũngĩamĩagĩire mweke especially wĩ mũtũri wa Limuru. Ĩ, wa Limuru, It it was- was it one was- of the best. It was it is not one of the best. It is the best. It is the best thukuru at that time mũthĩ ũyũ ndiũĩ because of course maũndũ maingĩ nĩ magĩcenjetie na nginya ithuĩ twetagwo a center of excellence. Thukuru nĩ cia nĩ cia nĩ ciagĩaga kĩrĩa status ĩyo nĩkĩ ciakwa ciĩkĩte nĩ rĩrĩ nĩ performance nĩ performance if it is a day school na nĩ ĩra perform equally good na thukuru iria ingĩ rĩ. Ĩgetwo a center of excellence. Rĩu at that time nĩ twakĩ nĩ gwetagwo ũguo na of course mũndũ ũrĩa wathomete gĩtogothi gĩothe rĩu ngwega story kani nona gĩtogothi handũ kĩarũma kuma gũturuma kwambĩra gũturũkia nginya na kũrĩa gwĩtagwo kwa kwa gwa gĩathi rĩ gũikũrũka nginya mwena wa kũhutia mũtitũ rĩ na rũgongo rwa gwa Kamande rĩ rĩu gwa Kamande ngiuga rĩu kũu nĩ gwa family citũ gũthiĩ nginya rũgongo rwa gwa Kamande rĩ gĩtogothi handũ kĩarũma gũtirĩ kũndũ mũciĩ ũngĩ warĩ na mũndũ wĩna degree degree ya mbere rĩ yatwarirwo kuo nĩ my uncle. Aya ĩĩ wĩtagwo Njoroge. Kwanyu nĩ andũ nĩ ogĩ Njũgũna. Ĩĩ amwe arĩa mathura mani ndoraga nginya sister yaku ngona mani nĩ mwarimũ rĩu we warĩirwo nĩ cia ũngai harĩ nĩ kũrũgama na mũciĩ wanyu gĩthomo mataciana iria at that time at that time rĩ tuna we no ũtarĩ degree kwanyu mani ndigakuga Ndakĩonire mbia cia mũndũ eragwo guo mĩtambo-inĩ Aca, ndonire mbica cia sister yaku kuu ĩkĩte nginya masters man na ũrĩa ũratangana gũkũ na certificate na nginya yo warĩ na pasi watigĩtie maki igĩrĩ weyo bĩrũ rĩu rĩ rĩu rĩ Kwanyu andũ nĩ ogĩ ngenia rĩ ngenia rĩ yarĩ na prestige ya gũkorwo ĩna degree nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ nĩ ĩra produce arutwo taugĩtwo gothi gĩothe rĩ mĩaka-inĩ ya nakũu tene tene rĩ andũ nĩ mangĩathurire gũthiĩ niĩ my uncle nĩwe wa mbere ndonire rĩrĩ agĩikĩrio mũcere. At that time andũ maikagia mĩcere. Andũ mũcere. I was very tiny ndai kahĩ kanini mũno mĩaka-inĩ ya kĩndũ 19 I think 1997 1998 na nĩ hau. tũgũcokia kaũndũ A very long time ago rĩu my uncle rĩ nĩho ndonire ũndũ ũcio ũkĩni surprise mũno. Rĩu na nĩ twagĩrĩire gũcokia ndĩragwo atĩrĩ nĩ wambiti wambiti endagia ngũrwe wambiti aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ araririkana o tarĩ ira Njoroge akĩinũkia thũmbĩ by thũmbĩ nĩ degree degree there was none at that time ehe tũthiĩ tũcoke nĩ harĩa. tũgũcoka twarie ũhoro wa gũcokia mũcere Wa gũcokia magongona-inĩ na nĩ tũkũbanga na makungu araugire tũtigacoke gwĩta handũ hatarĩ hathĩnje igongona Ta mathiko mũtangĩkorwo nĩ mũthĩnjĩte mwĩrĩ. Kuma na igongona. Kana igongona rĩtagwo mwĩrĩ kana igongo mathiko metagwo ka mathiko ka mathiko metagwo igongona. Tondũ Tutigane na ũhoro ũcio. Gĩkĩ no minororo, kĩratathi kĩu acaĩrire rĩ. Ĩ no minororo. Gĩtagwo no minororo. Kiumaga kĩmwe tu. There is only one. Na gĩtirĩ photocopy, nĩ ta certificate yaku. Ĩrĩa ĩheagwo cukuru rĩu. Wona warĩkia kĩgeranio rĩ, ono minororo ĩyo noyo yumaga na mathukuru na marks iria wagĩa. Nĩ ũwonaga mwarimũ aigĩrĩra rura agakwandĩkĩra ka result ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Karura gatraki kuma mũico nginya mũico. Nginya mũico. It is only one. Tigaĩkorirwo nĩ macenjetie mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ, kiumaga kĩmwe. Process ya Kĩa kuona o thukuru o ũmwe, o thukuru ĩ gĩakĩo. Kĩayo nakĩo gĩũka kaunti rĩ, gĩũkaga kĩrĩ kĩmwe kĩnene, o mũndũ akaneo gĩake gĩake. Oh, gĩgatinio. Gĩgatinio, o mũndũ agakĩneo gĩake. Koguo gĩũkaga tarĩ ta hema. Ĩ, nĩ kĩraihu. Nĩ ta kĩhema. Rĩu o mũndũ oyaga gĩake ndioya rĩ, akagaĩra district yake ũguo na kaunti na andũ. Oh, okay. Ũngĩte rĩ, process ya gũkĩona rĩ, no ta process yaku ya gwetha certificate. Nĩ ndaya. Nĩ kĩrĩ kahinya kidogo kuona. Tondũ rĩu ũngĩte rĩ, gũcoka rĩu kwa isolate gaka gaku karĩa korĩte harĩ harĩ mũgeka mũgima rĩ, hakonekaga thabarĩ nĩ kanene. Gakoragwo karĩ karaihu raihu. Rĩu rĩ, hendi rĩ, ciana ikĩhĩtũka wega thukuru primary, cikĩhĩtũka wega, rĩu ũhoro ũgĩkinya itũra, ciana nĩ ihĩtũkĩte wega, ũguo aciari amwe rĩ magĩthiĩ thukuru, hendi akĩhĩtũkĩra hau Magakũngũĩre. magũrũ rĩ, agĩtwo gwa gakombe. Mũnene mũnene ateithĩtie thukuru twa itũra rĩ, no nĩ ateithĩtie thukuru ĩkahĩtũka na nĩ agĩkaragia ũmwe na mũno mũno mĩcemanio ya gũpasuĩndia aciari rĩ, ona nĩ amapasuĩndagĩra nginya irabu-inĩ, no kona nĩ maelewana tondũ head ũcio arĩ mwega. He was so good. By the way, he was one of the best head teachers I have ever met, tondũ nginya bithi rĩ, nĩ akũrĩhagĩria kĩrabu. Aya. Ĩni wendia mũcuba agakwa ndũkũnyua. Aca. Mũrũguo ndũraruta mbia cia tuana, no njohi ũranyua, cokia no re matano rĩu nyua. So he had his own way of solving problems. Ahũraga ciana. At a local level. At a local level. Ũcio nĩwe hendi wa mbere kuona akĩdinaĩ twana kĩndũ kĩrĩa kendete mũno nĩgetha ũhũrwo nĩ mwarimũ ũngĩ. Nĩwona wacererwo, aroraga timetable akona mũrambia na mathabu, akũria, "Where is your homework? Namaliza homework?" "Yes." "Hebu nione." Ũgatiga ibuku, wathiĩ kĩrathi ũkahũrwo nĩ mwarimũ wa mathabu. Ciana icio na thĩna na mwarimũ ũrĩkũ? Ũrĩa. Na mwarimũ ũcio rĩu agĩtwo, "Eh, ũka marutani, ũka, twaigua ciana ihĩtũkĩte mũno." Ciana ihĩtũkĩtie kũhĩtũkia. Ĩni, tareke tuone. Akĩruta nominoro kĩrabu. Arĩa mamĩona rĩ, ĩgathiĩ metha ĩrĩa, arĩa mamĩona rĩ, metha ĩno ĩgakorwo ĩhoka mũndũ ũngĩ nake agoka gũthoma. Ũgacoka mũndũ ũngĩ eho hau thutha akoiga atĩrĩrĩ, mũkami na ũndorere John Kagura. Rĩu rĩ, aciari okuo marahũra na haibai nĩwona gĩakwa wambĩ ĩkorwo rĩu nĩ karoko. Nĩkũgĩire ka excitement kanini gũkũ thĩiniĩ. Amwe arĩa marĩ Na aciari amwe makĩhũra thimũ rĩrĩa mwĩhũkũ. Amwe arĩa marĩ thukuru rĩ, makĩona endi nĩ aikara, na tondũ ũngĩona kĩrĩma gĩtirathenga nĩwe ũthengaga, magĩũka gũtũnga he Gũtũnga hendi. No rĩu hendi rĩ, metha nĩ ĩirire nĩ ũrĩa Arorirwo. Na nĩ kũrorwo. Tũcangi tũraikaikania. Nĩndona kĩ gĩakwa kĩna 400, heo cuba, ũrauga gĩaku mana, gĩakwa gĩatigia kamwe, heo cuba igĩrĩ. Niĩ mwana wakwa niĩ ndĩraugaga no akinyie makithi 300. Ĩ, o 100 nĩ mũcuba, nĩ cuba ithatũ. Rĩu ena karĩma kega haha, nayo no minororo rĩ, ĩrathomwo, no rĩu ndĩna na problem ĩgĩthomerwo metha-inĩ. Aca. Tondũ yathomwo rĩ, metha ĩyo nĩ ĩratũma mũcuba kũringana na performance. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ mũciari ũmwe kana gake gatekĩte wega, akĩoya no minororo. Akiura nayo no ndamenyekire rĩu ĩgĩcenjia metha ĩno neno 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 rĩ ndionekire rĩngĩ. Ĩngĩriga ngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, hau ũrona andũ acio hau nĩho erĩ." Ĩrĩa. No ngoro-inĩ yake noho hatirĩ kĩndũ. Acio matigwo makĩdiscuss ũrĩa monire. Acio maronania atĩrĩrĩ, acio marona atĩrĩrĩ, "Ĩ, nĩwona kahĩtũ arekĩra kĩhũyũ." Hau nĩ agũtwara na kĩhũyũ. Nĩ cuba atĩrĩ na ikombe. Rĩu ena njagi, ena gĩkombe, nĩ mohoti mwanya mwanya, ena wa cuba, Ena kamande wa kanyinyi. cumbĩ, ah, kamande gakomete haha. Agĩgatinda agĩtindĩka atĩrĩ, kahĩto tigĩra ici nyambe nyone arĩa manjotereire thukuru. Aya, rehe kĩratathi kĩu rĩu nyambe thiĩ. We, kĩa kĩratathi, ithuĩ tũtinairĩa rĩa. We, kĩa kĩratathi, ithuĩ ti inyuĩ muma nakĩo hau. Ingĩaga. Ũrona hendi agĩthithina. Na hĩndĩ ĩyo nĩamba kugĩrĩria gacagi. Acio arambĩrĩra na aciari. Wakuuma na wakuuma na kĩ? Tareke tũrie kĩrabu. Nĩ muonire handũ kana gagĩtwo John Gacũiga? Muonire ta kauma na kĩ tondũ ũyũ nĩakũnjũraga. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo hendi rĩ, tũteru twake twa mĩniũrũ-inĩ rĩ. Twĩna mũũrũ. Twĩna tũmũũrũ. Rĩu rĩ, no minoro ndĩkĩigana kuoneka. Abana. Akiumire hau. Bahati kwa area education officer rĩ, nĩ arutĩte photocopy. Agĩgĩthiĩ agĩkĩmũrutĩra. Rĩu kaya agĩtũra Nairobi agĩetha no minoro original. Wageithio. Mũndũ ũgĩtwa Mbui Wangari Nilifaidika sana. kuma kũrĩa gwĩtagwo Ituramĩro Ndageithĩka Gatundu mũno. South. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Sheri Sheri Gĩkera, arauga ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo Gakoe Gatundu North. Arauga aratũthikĩrĩria agĩtuaga cai ta mũrore. Amona ekũrĩa cai-inĩ. Gĩkabũ. Ena gĩkabũ. Reke nyone kana nĩegũthiĩ gũthura. Kĩrĩa atuĩte ũndũ ũngĩmenya. Aya nĩ wega haraka. Gaka nĩ agũthurithio. Ona gaka. Gaka nĩ akwĩrwo une gathukĩ gaka. Gĩcai ndũrĩ gathukĩ. Ĩ nĩ ũrĩ gathukĩ kau nĩ akuna. Ĩno nĩ thata. Ĩno nĩ athati ĩno. Ona gaka gathangũ karĩ kamwe. Ũguo kahana. Ũguo kahana. Ta gatarĩ gakũrĩru. Ĩ, nĩ gakũrĩru no ithuĩ ndĩrona gatirĩ na meri karĩ o gĩthangũ na kabandi ĩtagwo thata. Ĩyo nayo ndĩthĩagwo. Ĩhĩ, ĩyo nĩ agũthiĩ gũturithio tondũ yumaga PF. PF nĩ? Nĩ pecoy fiber. Pecoy fiber. Majani makoragwo na grade ya rĩrĩ PD na PF. Na rĩu mangĩ matendagio gũkũ Kenya marĩa mathondekaga ndawa. PF rĩ nĩ pecoy fiber. PD rĩ nĩ pecoy dust. Rĩu macoka magatukanio no marute product ĩmwe maybe ndio me fiber kana dust. Haiya. Kũringana na grade. No nĩ makĩrĩ grade ingĩ nyingĩ. These are just but the main. Kũrĩ majani ũtangĩgũrĩra. Very expensive. Nĩ mũcamo. Mũcamo. Number 2 kĩrĩa marutagwo nĩ marutagwo ndawa very expensive. Auga ngũgeithie mũno mũndũ ũgĩtwo Sheri Gĩkera. Ndageithĩka. Arauga arĩ kũrĩa Gatundu North. Anatusikiza akichuna majani. Ah, asante na nĩacererwo. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mase Wanja. Wageithio nĩ Esther Du. Arauga ngũgeithie mũno. Wageithio nĩ Olive Rose Kinyua. Anasema salamu nyingi kutoka Edinburgh. Wageithio nĩ PK wa Mso kuma kũrĩa gwĩtagwo Huruma. Wageithio nĩ Joy Diana. Anasema ako area. Wacoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Berere. John Berere rĩ akoragwo arĩ mwendia wa rĩrĩ wa nduka ĩtagwo Mugumo, Mugumo General. Tene twagwĩtaga kwa Wainaina. Kwa Wainaina. Kwa Mbĩra. Kwa Mbĩra. Mĩaka-inĩ itũ yo nini rĩ, nĩkuo tuoĩ kũrĩa kũrĩ thogora ũrĩa wĩ raithi biũ. Indo nona indo ũrĩa indo cikoragwo na raithi kana goro ũguo gĩthukio kĩu gĩthukio kĩa matũra rĩ, nduka yao rĩ, at that time ĩkĩendio nĩ a baba wao na mamu wao rĩ, nĩyo tuoĩ ĩ raithi biũ. Ĩrĩ oho. Ĩrĩ o kuo rĩu nĩyo mekuo. Ah, okay. Rĩu twagwĩtaga mũndũ weragwo no thiĩ kwa Wainaina. Ũtigĩrĩre wagũra ha Wainaina. Hau rĩu thogora waho nĩ woĩyo. Ithuĩ twagũraga gwa Kamunge. Na at that time rĩ, nĩ kwagũragwo nginya na mbeca ciĩna maciringi igũrũ. Ciringi 21, ciringi 18, 14. Thaa ici maciringi mau matirĩ kuo. Matirĩ ona. Wakoraga kĩndũ gĩa ciringi 13 na thumuni. Na nĩ wakorereire? Na thumuni. Ukoreire thumuni? Ndimekoreire active wega no ngekigura thuiti. Niĩ ndĩ kahĩĩ kanini rĩ, waneana ciringi waugaga atĩrĩrĩ, ehe thuiti ciothe. Rehe thuiti ciothe. Ciothe. Mbeca icio ciothe ũrehe thuiti. Ndũĩ cietagwo nyanja. Harĩ gathuiti getagwo kanyanja. Ĩĩ. Gacuhi aroiga atĩrĩrĩ. Kaneo. Aya kĩhũba. Eka ciringi ĩkĩrĩ na bata atĩa matukũ macio? Nĩ thuiti yarĩ nini. Gacuhi rĩ aroiga magũraga rĩrĩ magũraga kwa mũndũ wĩtagwo Hajenga. Hajenga. Gĩaguo geithĩke geithie Karanja wa nini wa Village Hotel Kirwara. Kirwara. Ageithio nĩ Kamau wa maspika wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Alishi wa Ihenya, MC Sonko wa Gatanga. Of course njĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikigwa, Catherine Wanjuguna, Baba Jau na mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru wa Rushu. Aiga ngũgeithie nginya mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Leso. Nĩndageithĩka Leso. Rachel Jenga. She says hi. Hi too. Rĩu rĩ twĩna ndagĩka 44 na nĩngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ kairĩtu getagwo rĩrĩ thikũ ici ndĩrageta Ani no gatiĩtagwo Ani getagwo wa mũkũrũ ti Ani ndĩgetaga Ani no kancokire kũnjĩra gatiĩtagwo Ani harĩ hetagwo Zimmerman. Ĩtau nĩ ndĩrariganĩrwo mũno. Rĩu twĩna ndagĩka 45 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega tũkwĩre atĩ Thaburi 57 mũhari wa 11 ũrauga we Ngai tũgĩra ũtũgĩrio igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa thĩ yothe. Tiga gũtheka. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Thoma Thaburi. Thaburi 57:11 we Ngai tũgĩra ũtũgĩrio igũrũ rĩa igũrũ rĩothe, riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa thĩ yothe. Mũndũ wĩna gathenya nĩguo ga yothe kibe nĩguo karathomaga kauga thĩ yothe. Karekĩra ka ngotoko. Koiga atĩa? Karathomaga atĩrĩrĩ, kwanja gagĩũka kũrĩkia haha ti mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũgagĩcemania kuo. Kibe nĩ karĩ o kawana. Nĩ karĩ kawana. Akwa nĩ ndagĩtarĩ aratwĩrire by the way nĩ ngũkwĩra tamba ũtwĩre kũrĩa tũgatinda Sunday. For sure. Inooro FM nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai mũthenya wa Sunday ĩno tũrorete ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano 2025 kanitha-inĩ wa PCA Kitengela Township kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia. Igongona rĩu rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũcemanie na memerekia arĩa wendete mũno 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 agũkũ kwa Inooro matongoretio nĩ Mũhĩa wa Maina, mũndũ ũgwĩtwo Benjamin wa Ngari gatagatĩ ga Tangathi angĩ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tũgacanjamũrwo na nyĩmbo cia kũgoca nĩ aini ta mũndũ ũgwĩtwo Helen Muthoni, Stella wa Ngari, Jean Ndung'u, na oho nĩ ũkaheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ MACJ OJ. Mũikari wa kũrĩa Gĩtengera na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church Sunday ĩno tũrorete thaa 4:30 cia rũcinĩ, tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai tũrĩ hamwe. Kana hau tiguo na hĩndĩ ĩrĩa watua gũthĩngĩrĩria gũbanga thabarĩ nĩ wega ũmĩbange na View Travel kũrĩa tũrakwĩra tembea Kenya na View Travel, tembea Kenya na View Travel, kana nĩ kũrĩa gwĩtagwo iria-inĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, kana hihi nĩ ithaka-inĩ kana nyanjara-inĩ cia gũkũ Kenya, andũ handũ na hamwe ũtaracerio nĩ View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ, kwandĩka SMS kana WhatsApp 0703 254 254 0703 254 254. Wona wahũra thimũ icio kana wandĩke SMS, hatirĩ kĩndũ mũndũ ona kana ũndũ ũkũrũgamia thabarĩ ciaku, courtesy of View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Gĩkũyũ oi kaumire rĩ tondũ woroko tene. We ũthire wa njũa igĩrĩ nĩguo nĩ mũndũ ũthiangaga ĩ tondũ rĩ mũndũrũme tu wa ndembo no ũmwe ta banga nĩguo nĩwaikara kĩhũgahũgagia ĩndi nä å rageithirio nä rä rä nä wahome wa maingä å ndå nä å ragwetire kä oni na nä ainaga å horo wa kä oni wanyoneire Nake ndiamũgeithie na andũ akeithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩ etagwo Ndung'u wa Kariũki wa Njaũ Mũkũrũ. Anjĩrire haha ndĩkuonera ngũgeithie na ngũhe ngeithi icio cia gĩcĩcĩng'a nĩguo mera mũthuri ũgwĩtwo Bendi wa Karũga wa Mũbea endo ũcio nĩ akũrĩa Gĩthĩmbĩ nĩguo kũrĩa Metubi. Ndigĩrĩri rĩ nĩ atonyi amu nĩ ũraheire cia kĩoni na mũndũ ũgwĩtwo mũrathi rĩu na mũndũ mũgo na mũndũ mũgo rĩu rĩ atonyi nao rĩ nĩ ma mũtonyi nĩ mũndũ ũruĩire kĩrĩra thingira gĩa kũharahara nĩguo mũndũ ũhĩte mbara thingira agatũra aheaga athuri ndũhi nĩgetha aheo kĩrĩra gĩa ũtonyi atonywo kĩrĩra nake atonye arĩa agagĩtonya mũtũrĩre-inĩ wake nĩguo na gĩtia kĩhũngagwo kĩmera kĩmwe aca ona kana mweri ũmwe mweri rũgũthianga kĩmakio kiumaga nĩguo na mbura nĩ kuranga imera nĩ igũthianga o ũkĩhũngaga nĩ tondũ kĩongo gĩetirwo kĩongo nĩ kuonga maũndũ maũndũ maya wahũnga nĩ ũgacoka gũtahĩkĩra njiarwa mĩaka ĩgoka ũcio nĩ wĩtagwo mũtonyi nĩguo wa gũtonya rũrĩrĩ tondũ tũragia ũhoro wa mũndũ mũgo kĩoni na mũragũri nĩguo mũragũri nake rĩ aragũraga ndeto iria aheo na to nginya ahũthĩre mwano athũcathũce Aja. no aragũre na kĩongo ũrĩerwo kana ciũria iria orio kana maũndũ marĩa arendwo arie mothamaki maya mothe maciaragwo nĩ atumia aya ta mũthoni na ta nyina wa ndũng'ũ waku kana mwarĩ wa macharia kana a maitũ no atumia a kĩrĩu rĩ matiamũkagĩra ũthamaki ũyũ aja tondũ o matimenyaga maciara kĩ atumia a tene mohokaga kĩndũ mamenya nĩ kĩ tondũ mwana anjagia ũthamaki wake oroha athuri makamenya methingira kũringana na ngemi rĩu ũguo rũgano rũrũ rwa kuohoka mwana nĩkĩo ona andũ aitũ matuĩkĩte igege ĩi mũndũ oro ihana ta ciĩhuruta tondũ wa kwaga ũthamaki wa harĩa aciarirwo na nongorio yake arongoreirio we nũ nĩguo tondũ mwana anjagia maũndũ make o agĩkũra ũkona nĩ gatuĩka ga kũhĩta mbũri gaka nĩ karĩithi ũkona nĩ gatuĩka mũndũ wa gũkamaga tene nĩ mũkami onake nendire mũno kũnyita mũro nĩ mũrĩmi karĩtwa gaka okorwo nĩ irĩtu ta aya nĩ mũrugi ũguo ũthamaki waku o harĩa wambĩrĩria naguo ũguo hau nĩho hanjagia ũthamaki wa mũndũ wĩ mũndũ mũgo wĩ mũrathi wĩ kĩoni wĩ mũrĩmi wĩ mũturi ũguo wĩ gĩthĩnji o harĩa ũgaitanĩrĩra na ngomi cienyu ũnĩ nĩ itanaigua wega kana wauga mũndũ ũgũciarwo na mbũgũ anyitĩte moko irĩ moko ũguo ironekana maitho maya gakumbatanĩirie ũguo maũndũ ma ndini matanoka gũkũ nĩmo matũhũrĩire ũthamaki ũcio na wagũrũki makĩingĩha bũrũri nĩguo one hũ na rĩu rĩ ũkĩrĩkia rĩ acio aragũri rĩ mũndũ aciarwo ũguo rĩ harĩ handũ akunũragwo tũtigũgĩũka rũciũ ndia kwĩ mũthuri na mbĩaga mothe reke ndigane namo akamũkawere na kĩrutagĩrwo nguo ũcio nĩ mũthuri tirũngũ makungu wa ngũgĩtuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu twĩna ndagĩka 7 itigarĩte mbere ya thinacara hwainĩ ndĩrũngũĩthie mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Jimrand Global Security. Where is that man? He says he's in Dubai. Mr. Murage na ndĩreciria arĩ shughuli cia kĩwĩra. Shughuli cia Nĩ kĩwĩra. arangagĩra diplomats. Oh. Ĩni. Is it? Oh, his company is big. Jim Rad. Arangagĩra ũrĩa gavana 048 nĩwe ũkoragwo ahete gavana security. Yeah, Kamau yeah. wa Kang'ethe. Ehe. Eh. Ĩĩ, karĩ kambuni ya Mĩraũ rĩ, Ĩĩ. mĩraũ ĩyo yothe ĩkoragwo under Yumĩte kwa security ya- Jim Rad. ya Jim Rad. Kũiga security nginya kwa gavana mũciĩ Ehe. kũrora kũu ũguo gũthiaga na gavana hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ nginya magongona na shughuli ciake cia kĩrĩa cia cia kĩwĩra rĩu ũrĩa gavana rĩmwe ũiguaga nĩ atũmwo nĩ Inoro akoragwo na security ya Jim Rad na rĩu security ya Inoro no nĩ marutithanagia wĩra mwega mũno. Ah, Jim Rad nowe ũkoragwo ahete Kamau wa Kang'ethe mũndũ wa kũrũma irio mbere wa gũtesti irio wa gũtesti irio nĩgetha aigue ũrĩa ihana nĩgetha ngozi ĩna thumu Akorwo akua ciĩna nĩwe thumu akue. Ĩkarĩ. Gavana witũ ndakawĩrĩrwo nĩ nda nĩwe rutaga tũkaũndũ ta tũu mawĩra ta tũu ũguo rĩu mangĩthiĩ na mĩraũ ya gavana makore maĩ handũ mũrage nĩwe ũikagia kamũtĩ amenye kana mĩraũ nĩwe kwame Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithĩka mũno makĩria na ngwamũkĩre nĩgetha twarũke ciĩgema-inĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria kuma oro meciria tũikũrũkĩte ũguo nginya oro rwara rwa kũgũrũ. No rĩmwe nĩ ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũra nĩ tũraritũhĩrwo na tũkagĩa na mathĩna ma meciria maingĩ ona kana nginya kũgĩa na stress kũrĩa gũthũkagia nginya quality ya mũtũrĩre witũ wa ũkũrũ-inĩ nĩ amu tũtiĩbangire tũrĩ anini. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa CIC Jipange Personal Retirement Scheme. Ĩno nĩ kuma CIC Insurance Group. Aha, wĩna ciringi 500 peke yake no wambĩrĩrie gũbangĩra mĩaka yaku. Ĩtĩkĩra ũke haha nĩgetha twĩbange ona kana tũige kĩndũ kĩa ũkũrũ-inĩ witũ kũgerera CIC Jipange Personal Retirement Scheme ĩrĩa ngũra kwĩra atĩ nĩ ya CIC Insurance Group. Na nĩ tondũ no wende ũhoro makĩria ĩtĩkĩre kũmatũmĩra kiugo pension kũrĩ 22472 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Na ngũririkanie Dr. Eva Jenga nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo thĩinĩ wa panelini cia CIC Insurance Group. Aha. Wambui, reke ngwĩre ũhoro wa complication na ndĩrauga ũguo ndĩna kĩeha tondũ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa complication. Mũrwaru mũthondeke wega mũno ndabatiĩ kũgĩa na complication cia cukari, no rĩu cukari rĩrĩa twaremwo nĩ kũũthondeka wega kana mũndũ oke acereirwo mũno rĩrĩa tũramũnyita atũrĩte hihi rĩngĩ na mũrimũ wa cukari mĩaka 5 no tarĩ wekwo diagnosis, rĩu agĩũka rĩmwe aingĩ mao mokaga na complication na ici ingĩ na complication ici ciũkaga cukari ũkaingĩra maitho, mũndũ akaremwo nĩ kuona, ona rĩu ũgathũkia higo hau, no ũthũkie kinya higo, no ũthũkie kinya nerves, ũkagĩa na kũndũ mũndũ ona araigua biũ ndarĩ kũganda na kĩ complication ũkagĩa na ona no ũgĩe na stroke na tũmĩciĩtaga cardiovascular complication. Koguo harĩ complication irahutia tũ blood vessels, tũmĩkiha tũ twa thakame tũnini na iria nene ĩrĩa icio nene icio itũmaga mũndũ agĩe na heart attack na stroke. Tũtũ tũnini tũkaingĩ nĩtwo tũthũkagia maitho na higo na rĩngĩ rĩu ironda kinya ũkaigua mũndũ nĩatinirio kĩ kũgũrũ. Koguo diabetic foot nĩ ĩmwe complication. Icio nĩ complication tũngĩteithia mũrwaru atige kũgĩa nacio tũngĩthondeka cukari wega. Rĩu nĩ mũndũ mũthondeke wega rĩu na atarĩ na complication icio nene rĩ, complication ĩrĩa dangerous na ĩrĩa ĩna ĩgwati mũno nĩ rĩu wĩthecire ndawa wage kũrĩa cukari ũikũrũke. Cukari ũngĩikũrũka wambie gũikũrũka below 3.6, Wambui, mũndũ wa cukari age kũrĩa na nĩethecire cindano ona nĩ agũthiĩ into coma na nĩ aingĩ manakua kwanja ciana ici nini nĩ magetheca cindano mũndũ akaga kũrĩa cukari ũgathiĩ thĩ. Cukari wathiĩ thĩ kaingĩ mũndũ agĩa kinya na brain death, rĩu ĩtagwo hypoglycemia kana low sugar. Ĩyo nĩ most dangerous na nĩkĩo twĩraga andũ a cukari kwanja arĩa maretheca tũgeragia mũno tũmateithĩrie namwe tũcaragĩrie tũkamahe macini free mũndũ ethegethimĩre mũciĩ no tũnyamũ twa gũthima arĩgũraga nĩgetha ndũkaneke atĩ ndũkanathiĩ thĩ na tondũ no ũgitĩre na nĩguo ũtũmaga andũ metigĩre mũno kwanja mũndũ wĩna ũretheca akarega gwĩtheca. Ũngĩgĩa na low sugar once, andũ magĩaga na phobia kana kĩguoya kĩu atĩ ona ũkarona nĩ ara skip dose, cukari ũkambia gũthiĩ igũrũ igũrũ. Yeah. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩa very high sugar complication ĩrĩa ĩngĩ tũciĩtaga acute complication. Ĩyo ya low sugar, high sugar nĩyo ĩtwaraga mũndũ kinya ICU, ĩtagwo diabetic ketoacidosis. Ĩthiaga nayo no yũrage mũndũ. Ĩyo nayo ĩkaga atĩa, Dr. Eva? Ĩyo yũkaga cukari nĩ wahaicire mũno, insulin ndĩrateithia wĩra, mwĩrĩ ũkambĩrĩria kũ break down fat, ũkagĩa na ketones iria also dangerous ũkaigua atĩ ona mũndũ akĩhĩtũkĩra harĩa kana ũngĩ agũkora rĩ ũranunga ta mũndũ ũnyuĩte njohi nĩ ũndũ wa ĩtagwo acetone na ĩyo nĩ njũru mũno tondũ nĩ ĩkosaga kinya brain damage. Rĩu na ona mũndũ ndahota kinya kũ breathe. Rĩu acio tũmagĩa na acid mwĩrĩ, tũmĩtaga acidotic breath. Acio nĩ andũ aingĩ ao maendaga HDU kana ICU, na icio nĩ indo again preventable. No tũgitĩre mũrwaru, ũthomithie mũrwaru wega, ũmũhe empowerment ũrĩa arĩnyuaga ndawa, ũhoro wa irio, gatagatĩ-inĩ ka irio na gwĩtheca nĩ mathaa maigana, na dosi ũrĩa ũngĩ adjust wambĩrĩria tondũ nĩ ũrethima rĩ, ndũgeterere atĩ kinya ũrĩa ũgathiĩ kuona Dr. Eva mĩeri 3 na cukari waku ũthiaga inya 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 kana 3 na rĩu unit 15 kana 20. Nĩ tũmonagia ũrĩa ũrĩnyihagia insulin, ũgathiĩ ũnyihĩtie nĩgetha ndũkanagĩe na low sugar, na kana ũkongerera ko cukari ndũracoka thĩ nĩgetha ndũgathiĩ na high sugar. Na tondũ nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC kiumia kĩu gĩothe, andũ nĩ makoretwo makĩũria namba yaku ya thimũ, tũngĩgũkora kũ? Wambui, reke ngũhe namba ĩrĩa a mũrwaru angĩta agĩe na ũteithio, nĩ 0726 119 729, 0726 119 729. Mũrwaru angĩhũra namba ĩyo, ona mũndũ ũtarĩ mũrwaru, nĩ tũkũmũhota kũmũtara ũrĩa angĩteithĩka. Ĩĩ, ona atagũka rĩmwe clinic. Thank you. Hihi ta rĩngĩ mũndũ ũgwĩrehe ũguo ũguo na magũrũ? Mũndũ ũrenda gũka kũnyona kana gũka gũtuona clinic, tondũ nĩ ĩkoragwo na marĩgĩtarĩ angĩ rĩ, clinic itũ ĩrĩ haha Fifth Ngong Avenue, ĩtagwo Fifth Avenue Office Suites, haha Upper Hill, yeah, seventh floor. Yeah. Asante sana, Dr. Thank you. Eva. Thank you, Wambui. Nĩ ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gũkahurũka wĩra wega ũhoreire? Rĩu wĩna CIC Jipange nĩ ũrahota gwĩbanga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ, wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange, tũma kiugo pension kũrĩ 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, githĩ ti wega twambe tũigue matemo? Nĩ twambe tũigue matemo. Maya tũgũthomerwo nĩ mathinacara, wona twacokereria gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ero. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ndundu ya athuri a kĩama kĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie atongoria metheme gũtuhũka mĩario ya muku na rũmena kana ya gũcogera mũingĩ. Athuri acio maugĩte njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria a kĩũteti yaya gũthararia thayũ wa mũingĩ, noguo nĩ mabatiĩ mekĩrĩre kunagĩra tũnua twao ithĩgĩ hĩndĩ ĩrĩa mararia mbere ya mũingĩ. Mwandĩki Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩwe waranĩirie na athuri acio. Makĩaria marĩ mwena wa Moro, athuri aya a kĩama kĩama maugĩte atongoria nĩ mabatiĩ kũnyitana nĩguo gũtheremia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Kabira ciothe matige kwĩrũma kĩni, mambĩrĩrie gũikanĩria mĩario, mamenye Kenya nĩ ĩmwe na ithuĩ tũrenda wendani, andũ manyitane nĩgetha mawĩra marĩa mothe twerĩire mũingĩ marutwo me kĩndũ kĩmwe, tondũ tũngĩambĩrĩria gũikanĩria mĩario na kũmenana gũtirĩ wĩra tũngĩruta. Maugĩte kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ nĩ harĩ na bata wa atongoria kũgereka gabirũ mĩario yao mbere ya marĩtie kĩng'ang'a-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũrekereria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ na kũrehe nyamũkano. No tũrie ihinda rĩrĩ tũrete siasa cia bũrũri kũgĩe na thayũ, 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 nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo tũratangatha atĩ nĩ tũkaruithia ihĩĩ citũ, tũkahota kũmaruithia tũrĩ na thayũ. Rĩu no njũrie ona atongoria aitũ othe onao mendane Manyitane na makindĩririe thayũ ũcio o ũcio tũroria. Niĩ no nyende kuga ta kĩng'ara wa mwaki wa moro, niĩ no hoe tũgerie mũno tũkorwo na thayũ, tũgerie gũcokia thayũ, tondũ ithuĩ nĩ twendete thayũ, nĩgetha ona tũhote gũkĩrĩmĩra ciana ici citũ, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna ciana icio citũ tũgacirĩithia ciĩna thayũ, ona tũtarĩ na ũndũ ũngĩtũgia. Oho nĩmathingatĩte akenya gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ na matigetĩkĩre kũgayanio na mĩthingi ya ũgabira nĩ atongoria eyendi. Ona tũkiugaga hihi ngwacĩ ya mwana wene nĩwe yoragia mwaki, nĩ tũkwenda othe harĩa marũma magagĩkiunĩra kanua ithigĩ nĩgetha gũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ona tũrorete hĩndĩ ya ithurano. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na aikari a matũũra ma Rombo na Njukĩ nĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Taita Taveta na Kajiado nĩ mareganĩte na wenji wa maĩ tabarĩra-inĩ ya Olerai, na nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene kũgerera ministry ya maĩ. Aikari acio makiuga wenji ũcio wa maĩ waya kwehereria ngucanio iria ikoretwo kuo cia mĩgũnda mwena ũcio. Na mimi nashangaa kuona watu wa serikali kuja kutunyemelea tena kutetea watu wanne ambao wamemaliza Rombo. Kusema kweli na tumechoka, kwa sababu ukiangalia ni watu wanne tu ndio wamemaliza Rombo. Unaona viongozi wengine wanazidi kutetea. Hiyo mradi imeletwa miaka karibu 2-3 iliyopita na imewekwa ndani ya National Park, Tsavo National Park, ambayo iko katika area ya Taita Taveta, haiko katika Kajiado. Wakati iliwekwa pale hatujahusishwa, imepelekwa na ikakatwa maji huko na ikakaa huko. Kwa nini leo tuje tuhusishwe wakati land yetu ndio inatakikana kutumika kuweka ofisi ama kuweka chochote kile kuhusu ile maendeleo? Leo wanataka kujenga ofisi na wanataka kutuhusisha, ambaye eti mkubali mradi ingie hapa, na wakati mradi imekuja hakuna mtu alihusishwa. Na tunasema kuanzia leo hatutaki kuona mradi yeyote ambayo inahusika na hawa jamaa eneo la Rombo. Bado miradi zinaletwa kwa shamba, wenyeji hawahusishwi. So tunataka serikali hii mambo ingilie kati, ambapo maana kuna viongozi haswa wanasiasa wetu tumewachagua kwa kura zetu, wanatutumia vibaya kwa sababu ndo wanagonganisha watu. Kwa sababu wale watu wanne ambapo wali divide hii area na wali divide vibaya, bado wanatumia nguvu zao kwenda kule kutumika vibaya kutunyanyasa. Na mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthana na wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Shoa shoa. Shesheni yawe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa shoa. Shoa shoa. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiyo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ, nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe? Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩrĩ nĩrĩu. Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhurĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoraga. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu, nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũnga wa Waithera na Simon Ngure makĩaranĩria na atongoria athure, maobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Bengi ya Family nĩ yanĩrĩire kũgũithia gĩkĩro kĩa njoherera cia ngombo na gĩcunjĩ kĩa ĩmwe kuma gĩcunjĩ gĩa 15.95 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14.95. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na itacũkia rĩa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK gũthũrima werũ mĩtaratara ya ũheani wa ngombo. Gĩkĩro gĩkĩ kĩerũ kĩa marĩhi ma njoherera ngombo-inĩ gĩgĩtanya kũrira arĩa makombaga kuma bengi-inĩ ĩno, makĩria aigithia kĩũmbe oro hamwe na mabiacara. Ngorono ya wonjoria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na itanya rĩa kwamũkĩra agendi makĩria kuma bũrũri tũrigaine wa Uganda na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 27% na gũkinyĩria agendi 300,000 Dithemba-inĩ ya mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa umanĩte na gũthĩngĩcĩrwo kwa mĩtaratara ya kũingĩra mabũrũri-inĩ maya merĩ oro hamwe na andũ gũceraga mabũrũri-inĩ maya merĩ gũtarĩ na iratathi rĩa visa. Minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũgendi kĩa Pearl of Africa Tourism na kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Kampala, Uganda, augĩte kũgacĩrithio kwa ũkui na njĩra ya barabara oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa ũkui rĩera-inĩ nĩkuo gũtemete itemi nene rũhonge-inĩ rũrũ. Bũrũri wa Uganda nĩguo kĩhumo kĩnene kĩa ũtonga wa ũgendi wa kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, kũrĩa agendi 225,559 macerire gũkũ Kenya mwaka mũthiru, arĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 9.4 kĩa agendi othe, na arĩa macerire gũkũ bũrũri-inĩ namba ĩmwe arĩ nĩ agendi a kuma bũrũri wa Amerika. We are positioning ourselves well for the Ugandans by making Kenya a favorable destination that has value for money. We want to make it a very memorable destination for weddings and honeymoon, for meetings, exhibitions, for retreats, for sports, and we even saw this during the WRC. Ngorono ya wonjoria. Mũthia, aigithia sekta-inĩ ya waki wa manyũmba rĩu makoretwo makĩgucĩrĩria agũri a nyũmba ici ona kana akombori na njĩra ya gwaka nyũmba cia kĩrĩu na iria irĩ na indo iria andũ mahũthagĩra, makĩria harĩ kũgathĩka mĩtambo ya mariko ma kĩrĩu. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya LG Electronics gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Irathĩro Eric Onyango atarĩirie akombori a nyũmba ona kana agũri a nyũmba ici marenda nyũmba irĩkĩtie kũgathĩkwo mĩtambo ta ĩno harĩ nĩ kumana na ikĩro ciao cia mũtũrĩre. Onyango akiuga kũgathĩka mĩtambo ta ĩno manyũmba-inĩ nĩ gũkoretwo na gũkĩgacĩria riri wa nyũmba ici ona igatuĩka igucĩrĩrio makĩria kũrĩ agũri ona kana akombori, ũndũ ũrĩa warahũrĩte biacara ĩno oro hamwe na kwagĩrithia sekta ya waki wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Homeowners are actually looking for a more modernistic kitchen, and this can only to a larger extent come with appliances that are more aesthetics and create more space within the kitchen. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria ũhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Aikari a kĩrĩma ũhoro wanyu mwĩharĩriei, amu hena kĩndũ kĩega kĩna mũcamo mwega na kĩrakũhe hinya, na rĩu kĩrĩ njĩra-inĩ gĩũkĩte. Ĩni, ũyũ nĩ mũgithi wa Blue Band Choco ũrĩa ũrakũgenera nginya o hau haku nja. Blue Band Choco no ĩhũthĩrwo kũhaka mũgate, kũruga ũcũrũ, na ĩna vitamin A, B6, B12, D na E. Nĩ njega harĩ ciana ciaku amu nĩ ĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka. Tarĩki 22 mweri ũyũ wetano, mũgithi ũyũ ũgatuĩkania matũra ma Chuka, Chogoria na Igoji, na tarĩki 23 ũtuĩkanie Mitungu, Ngũbũ na Meru. Tarĩki 24 ũtuĩkanie Isiolo na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũcame mwago wa Blue Band Choco na oho ũtugwo na iheo itiganĩte. Blue Band Choco, a good start for super kids. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngairwo Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Nĩwonete Wega wa Ngai nĩnyonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai thayũ wa ngoro wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrwo maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra ĩ, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrwo maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Ciaku ciainga njĩra. Gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Shua, shua. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Solomon Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's how be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari njĩtagwo Holy Lion niko mwake mwake bila ukwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria shua shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Rwĩrĩrwo nĩ Ngai. Gacuhi between Ĩĩ. nĩ anjĩra ngũgeithie. Aroiga atĩa ndamũgeithia? Anjĩra tũgeithie mamu wao. Ehe. Agakoraga gĩtunga rwĩmbo. Ĩrĩka kamũini. Ĩrĩka kamũini. Ĩkaraiguire hena mirioni ĩhang'ĩte ĩtarĩ ĩrona mũndũ ũramĩbatara. Ĩrĩ kũringanĩrĩrio mũno. Nĩ kũrũria. Na ũmũthĩ ĩĩ atĩ na ũmũthĩ aini nĩ marĩirio. Aigana marauga cana ĩraruta wĩra ĩ. Mũndũ ũraheana ũhoro ũcio rĩ auga atĩ ĩrarĩire 460. Aini mathondeketwo gũthondekwo. Aini marĩ Ngai ũmũthĩ mahũrĩtwo ngundi cia nda Ngai. Gidi kĩa tindo. Kũringana cia aini. Hũra ngundi cia nda aini. Oi na mũka gaitũ gatinathiĩ Ngai. Mũka. Mũka. Gakarauga gatũrio nĩ mohoro. Nasikiza. Mũnga rĩ, mũnga na njamba ĩrĩa ya ngurumara rĩ. Makinyirwo nĩ ũhoro o hĩndĩ acio maihũra Karen mona ngurubu-inĩ mani matirũmĩrĩire chat icio mani kuma iyo na igũrũ kweragwo please confirm your attendance. Mani no wega tondũ mũnga angĩriu atĩrĩrĩ aine ngũmũinĩra inyuothe mwere erwo atĩrĩ aine o rwĩmbo rũu no agwete Kindiki kũu thĩinĩ. Nĩ angĩgoca no ngurumara nĩ angĩũmbire rwĩmbo hau hau. Samido arĩ rwake njengirie rĩu ũngĩrũthikĩria na gĩkũyũ rĩ atũmĩga ta arauga nĩ rwĩna mũrĩo. No tondũ ainire arĩkia na tutamu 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 ĩ ũguo nĩ atĩa tutamu. Tutamu. Ndio tutamu. Ndio rũingĩre gĩkũyũ-inĩ. Ũrĩ ngundi cia nda Ngai. Atiriri. Na atiriri. Na kuo nenda-inĩ makundĩtio thikindũrũ. Mũrangi-inĩ na riboti. Yaani o mũini rĩ akorwo nĩ Samido rĩ nĩ ũũ. Agundeliki he mũini ũmwe uma Kereni ndona postĩte kũrĩa kaina rũciũ. Nginya nĩ arora kĩrĩa kwarĩte. Arukia kwĩtio ta igego. Makara ma macambĩki make. Thutha wa na maũndũ. Macambĩki ti akenu na hanini. Macambĩki make. Na nĩ mehĩtie nĩ gũtiga rĩrĩ ndinona ũrĩa ndinona rĩrĩ Austin Austin ndinona toima kuo na nĩ angĩrwo mũrungura tarĩ hake. Yatagara nĩ mũrungura no what you mean Mahedi milioni Arakiuma hau mũrango-inĩ na gakunio. Karũi auga atĩrĩrĩ. Na nĩ yaria na ndamwandastandi. Yararĩ wa Mũnyoro. Arauma kuo. Thutha wa the former deputy president kũmwĩra atĩ ndarenda aini hakuhĩ nake. Amenya nĩ maheni. Atĩ amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ amwĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũini aspirant ũkaheo certificate. Nĩkĩo auma kũu. Nĩkĩo auma kũu. No rĩrĩ ona gũtekũmakania ũrĩa wothe mũndũ ekaga rĩ, you see, gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ, na this is the sad truth, gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ twĩtũmĩrĩire kaũndũ koru mũno. Mũndũ rĩ kamũtugo ga ũbuthi gatĩrĩrĩ we tondũ nĩ woha kĩremba ũrũgame Mũrang'a, niĩ atĩ ndĩ wa single mother rũgame Rĩmuru. Rĩu gũkorwo ndĩ wa single mother na Rĩmuru cirarutana kũ ta mũtongoria wanyita ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kĩki matironi agathurwo, ũrĩa ũngĩ rĩ endagia mabuba agathurwo, ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ wa makombe na I mean Ngai nyonire mani Babu Owino ndiũ kana wonire mani he was admitted admitted to the bars advocate wa high court wa high court wanyita rĩu ta wĩcirie atĩrĩrĩ na mĩaka ĩrĩ nayo toya Babu Owino ũmũrehe Citizen rũcinĩ wanyita daybreak Citizen TV daybreak rũcinĩ ũmũrehe ũmũige haha arabu mariganie na Kawanjikũ marĩrĩrie bajeti ya bũrũri ũyũ wanyita erĩ nĩ megũkĩaria tondũ ũmwe nĩ ekũheo mweke. Sifuna Sifuna senator Sifuna na Babu Owino me mwena ũmwe rĩu ũcoke ũmaigie nyonire mani nyonire Babu Owino mani akĩrwo atĩ nĩ Sifuna post rĩ congratulations and welcome Omwami nake acokia asanti sana Omwami. Omwami he kaũndũ metana ũguo Baluya na Omwami Gĩthii. rĩrĩ nĩ mũtongoria. Oh, is it? Is it mũtongoria? Nĩ mũtongo either mũtongoria kana mũthoni kana mũthoni or something kaũndũ ta Something kau. like that. Nĩ karĩtwa o karĩ o gĩtĩo gĩako. Rĩu rĩ Omwami ũgwĩtwo Sifuna na Babu Owino me metha-inĩ arabu rĩ tũcoke twĩkĩre andũ erĩ ũkwenda twĩkĩre ũ Niĩ nĩ kĩrĩa rĩu kĩrĩa twĩkĩre cieni na ũ twĩkĩre ũrĩa twĩkĩre rĩrĩ tũtige na ũcio tũtige na ũcio Reke twĩkĩre rĩrĩ twĩkĩre rĩrĩ twĩkĩre rĩrĩ twĩkĩre ũ Koimbũri wakwa nyetagwo aja twĩkĩre wa Mũmbi wa Mũmbi wa Mũmbi na Betie sawa maradibeti na Sifuna na Babu Owino wanyita tinde gukwira atiriri nĩ twendwo na ndĩrauga cio nĩ ũru mĩega mũno no 2027 tukĩmĩ approach kĩmera gĩkĩ kĩngĩ rĩ niĩ nĩ ngakorwo ndĩ front line gwĩkĩra campaign andũ mathomete wega ũhoro wĩgiĩ kũrĩa marathiĩ ore ingĩenda rĩrĩ kuona debate ĩraria ũhoro wĩgiĩ mbeca cia Kenya na watho wa kĩgĩna ĩtukanĩtie Sifuna John Mbadi CPA John Miano na Zack Kinuthia no nyende kũmona acio. They would not embarrass our community. They are eloquent. They would not embarrass our community. No anyita ati atiriri you see ta rĩu kwĩ matukũ gũkũ na gĩkũyũ nĩ gĩkoretwo na mbunge ya bata mũno by the way kinya wakiri ta mwĩte Paul Muite. Paul Muite ya. Wakili Paul Muite. They are in their thousands. Wanyita? Ũngĩthiĩ mĩaka ĩyo rĩ. There are so many. We have been Ona gwitũ Limuru there is a time kwarĩ na mũmbunge wetagwo George Nyanja. Architect. Ithuĩ na Na ithuĩ gwitũ na nĩ arũgamaga Mwai ground ya Kibaki. na Mwai Kibaki. Wanyita? Hĩndĩ ĩrĩa debate Andũ- yakoragwo ĩrĩ ya debate. kina Martha Wangari Karua. Yes, Martha Wangari. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo John Michuki. People of dignity. Andũ mũndũ ũrahota kũnyita ground yake na agatarĩria kĩrĩa aroiga. Tirĩrĩ mũthĩ ũyũ mani Andũ mani magũrũ tũiguaga ciana. tũiguaga tũiguaga maniri anyura tũgaitĩka kũmũmena no warora no rĩarĩ na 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 na, na mũrĩithi Ndĩritũ Ndĩritũ mũrĩithi former governor na former governor Lee Kinyanjui. Those people, in as much as hihi tũtingĩmenda nĩ tondũ wa mĩrũgamo yao political rĩ, the honest truth nĩ atĩrĩrĩ, ti andũ mangĩmachwo nĩ majority ya tũmĩteti tũrĩa twĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ mũndũ rĩ, tondũ baba wanyu ndarĩ ho rĩ, choice ya baba wanyu na mamu wanyu gũtũrania nĩ yagire. Rĩu taũni ĩrĩ mũru ingĩthiĩ ngaugaga atĩ maranuma tondũ wa single mother nĩkĩo ndenda mũthure rĩ, mũmbataire kũhũrwo nĩ mũingĩ. Rĩu mami araingĩrĩra kũna gĩtĩ kĩa Limuru, wanyita? Rĩu rĩ Mani, tũgwĩka Ngai. atĩrĩrĩ, rĩu reke nguonie twĩ hatĩka-inĩ ta na rĩu Reke ũmenya nguonie. kwĩna aini marenda kũrũgama. Tũrenda atĩrĩrĩ, tũrona kũu rũraunĩra, tũrona kũu rũrahacĩkĩra, tũkũhacana naruo, tũrahacana niĩ nawe na gacũhĩ between. Rĩu rwĩmbo areyandĩkithia rĩ, twandĩke rwĩmbo tũgũ-sponsor, tũine tondũ mambura nĩ makinyire hĩndĩ ya magetha rĩ, deputy president akĩhũra andũ ngundi cia nda rĩ, ona ithuĩ tũcoka gũthiĩ ona ithuĩ tũkamba matatha. By the way, no tũrio no tũrio nĩ Inooro nĩ kũina. Korwo nĩ kũina tũngĩũrĩrio rĩ, mũgĩkũnjo gĩkũnjo gĩkũnjo ndangĩrahihia tondũ etiga kũina rĩ, wa nĩ mũthugundi wa bandi ng'ima ya ngurumara. Ũrĩa uma ũyũ njamba ti njamba witũ onake ndanetwo njamba o njohi. Akiuma kuo ngunauma haha thaa ici agĩthiĩ narĩ. Njohi ona ndangĩthire. Nĩkĩ nĩarekĩra nguo ciandĩkĩtwo I love wa mũnyoro? Na rĩu kĩrĩa kĩngenagia ũrĩa wake rĩu, the former angĩ nake angiuga rũciũ nĩ agetana rĩ, mani o aini aya o acio tondũ ona mawarongerio nĩ marĩaga biũ. Aya, na gĩkũyũ-inĩ rĩ, ngona ni nĩ ingĩthire ũtigĩte rwo gatangathi ũguo ndiwe ta tũngĩmenya gĩte rwo gatangathi gatangathi. National cake. Ithuĩ tũkarũmio gatũ ga keki ya bũrũri irarĩ tũgakĩria o ici michuga. Irarĩ Professor Kindiki ararĩ kũrĩa gwĩtagwo processor ya Limuru processor. Naraheanire tũcui kaingĩ, anga araheana itĩ, kũrĩ itĩ iraheanwo. Icio icio tiraheanwo nĩ ngabu ya Wamuratha. Wamuratha nĩ araheana itĩ icio na gĩkundi gĩa gwitũ nĩ tũhetwo ithuĩ tũrĩ international cake ithuĩ na twarengwo igoti hema nĩ tũrona. Ũguo rĩu gwaku nĩ ũrotara riũa wahunja nyina irimũ kumĩirie gĩtĩ gĩa gĩkundi. Ũrotara riũa wahunja na gĩtĩ kĩa ngabu. Athuri a tene rĩu maigagĩrwo, athuri a tene maigagĩrwo kĩrĩa gathituru hau nja na marigũ merĩ na gatĩ otagerio hau akĩmũcumĩkagia irigũ ũũ. Rĩu nawe okorwo nĩ ũnyitĩte kamũtugo kau ũikaire gĩtĩ kĩa ngabu ũgĩcumĩkia wairigũ marigũ. Atirĩrĩ, atirĩrĩ. No ũhoro ũcio. Atirĩrĩ. No nĩ No tũtiramaindi national cake ona Ĩĩ, na ithuĩ tũheo kanyamũ Ĩĩ, tũheo tondũ rĩrĩ ithuĩ ona igoti rĩrĩa tũrarĩhio rĩ, ta rĩu ira mani ira 200 o 200 merũ kwambĩra marahanaga fake mani. Nĩkĩ? Andũ marĩagwo tu tu tu. Oh, kwae matura. Niĩ ndĩaremirwo kũingĩra ndĩrakinyĩte aca ndĩrakinyĩte thome ndĩakora mũnene nĩ aingĩrire. Ndĩrona rĩu nĩ matarirwo. Ĩĩ, exit theri gũtirĩ na kũrekwo kũingĩra. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngĩeterere thome. Ndĩracoka ndĩratũngana na andũ acio thimbi-inĩ ndĩmakundĩtie thiki. Makundĩtie na maburu matheri. Na maburu. Ũguo mũndũ ũrĩ wega nĩ ndiho cia mbeca icio nĩ nyina Irimũ. Ciana ciake. Ndĩmũtigĩire kĩndũ 400 icio njerũ chua. Njerũ njerũ njerũ. Iria ngundĩtie anake thiki. Ndĩamerire watinda raini-inĩ. Harũ kĩndũ kĩnini. Ndĩramageithagia atĩrĩrĩ. Wa mũkono. Harũ kindiki. Wakundĩte thiki ĩtana anake. Rĩu kwambĩra rĩ. Ĩĩ. Anake nĩ meyata. Anake nĩ Harĩ kaũndũ ndĩraiguaga magĩthamara. Nĩkĩ? Tũrĩ a thirikari ĩno. Ithuĩ twĩtagwo ajip. Nĩgĩ nding'ũri ici. Kageithio nĩ Sharon. Sharon mtoto wa mama amesema usalimiwe sana. Ageithio muno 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Wathabobo Makomboki, Dr. Gashoka Kiongo, Mũgo wa Biden. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũng'wa hapa Bakers Limuru, arauga etĩkio othe a kanitha wa AIC Karanji wasalimiwe. Wageithio nĩ PK wa Msoo, ageithio nĩ wakamano wa Kirere, mwinjilisti original Nduru wa Njogu, na wageithio mũno nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waweru. Mesalimika sana Waweru Kamau, wa kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious Limuru. Yes, even Joe says hi. Hi Joe. Joe the marafiki man. How is Joe? Man with black beard. Yeah, bana. He says hi, aranjĩrire gĩcagi. I greet him bwana. Na Joe ũngeithĩrie aciari acio na ũngeithĩrie gacukuru. Gacukuru nĩ atĩa? Gacukuru. Kana twĩtanaga gacukuru. Kana ka Joe ndĩkeraga nĩ gacukuru gakwa kanjĩte guka. Gacukuru nĩ? Gacukuru. Gacukuru nĩ atĩrĩrĩ. Aya, ta rĩu rĩ, we guka gwĩtagwo atĩa? Ũrĩkũ? Guka-inĩ. Gĩthundi. Gĩthundi rĩ. We wĩ gacukuru ga gĩthundi. O mwana ũrĩa mama wa mũndũ. Guka wao. Rĩu rĩ, we rĩ, kana ga sister yaku rĩ. Nĩ ndĩ mama wao. Nako nĩ kamũihwa. Oh, nĩ kamũihwa harĩ niĩ. Harĩ we. Nako rĩu kana gaku rĩ, nĩ gacukuru harĩ cũcũ wao. Harĩ mami rĩu. Nĩ gacukuru. Gakĩkũra sound ũndũ mũru. Aca, nĩ gacukuru. Nako karĩa gacukuru, gacukuru na kanitha cirutanaga kũ? Nĩ harĩ karĩtwa kau. O gwĩcukũra. Aca nĩ mathiaga gwĩcukũra. Ũguo nĩ atĩa? Kaigua kau ndanakaigua. Kaigua kau ndanakaigua gacukuru. Hunjia kamwe. Haina kaigua ndĩcukũre. Ũguo nĩ atĩa? Ĩcukũra ũrĩa no ĩcukũrage. Maina nĩ anjĩraga, rĩu nĩ twambe twĩcukũre mũndũ. Gwĩcukũra nĩ gwĩka. Maina witũ nĩwe ugaga, andũ a Ngai, rĩu nĩ ngwĩcukũra. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiru. Inyarari cia timu ya volleyball ya thigari cia DCI rĩu marĩ na rugarĩ wa mbĩtĩka cia playoffs rigi-inĩ ya mũthako ũyũ wa bũrũri ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa kwanũra ũmũthĩ airĩtu a magereza Kenya Prisons na seti 3-2 kĩharo-inĩ kĩa Makande Gymnasium mwena wa Mombatha. Mũthaki Vivian Vukta arĩ na ũma wao gwĩka wega makĩria ngucanio-inĩ ici. Timu ici igacokerana rũciũ gũkũ mwena ũngĩ ahotani a rigi ĩno hau gabere kwa mĩaka mĩingĩ Kenya Pipeline magĩtandĩka nyarari cia KCB na seti 3-1 onao magĩtũngana rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Finals ibangĩtwo wikendi ya mũthia wa mweri ũyũ. Kirabu gĩa KCB FC nĩ kĩhũrĩte karamu coach Patrick Odhiambo, mũteithĩrĩria wake Jeffer Odongo na trainer Eric Muranda kumana na wandĩkithia wa moimĩrĩra moru rigi-inĩ. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa kirabu gĩkĩ gũkorwo gĩgĩkĩtio nja wa ngucanio cia FKF Cup nĩ kirabu kĩa Nairobi United ikereka-inĩ rĩa quarter finals. Rĩu nyabara wa goalkeeper Samuel Koko Okoth akĩiyũkia ũnyabara ngucanio-inĩ igĩrĩ iria itigarĩte thĩinĩ wa rigi. Ihinda rĩrĩ KCB marũgamĩire namba 9 rigi-inĩ nene marĩ na pointi 41 thutha wa ngucanio 32. Gĩbarũa gĩake kĩa mbere agacemania na Nairobi City Stars Juni 10 na acoke atirihe kĩmera na gũtũngana na Igwe FC Leopards. Akũngĩ kĩrabu kĩa Lari All Stars kiumia makanyita ũgeni Kabuku Sundown acegera thaa 9 cia mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Kĩrenga ĩrĩ mbĩtĩka ya rigi ya FKF ya Central Region Pool C. Ngucanio ĩngĩ ĩkiumia Barcelona FC magatukurana na Rehoboth FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ndararua, nayo timu ya BCI Gĩtarũ ĩgakorwo ĩgeneire Gĩthĩga Olympic FC kĩharo-inĩ gĩa Gĩthĩga. Kĩambaa SS nao kĩharo-inĩ gĩa Senior Chief magacemania na timu ya Mũcatha FC. Royal Stars nao gĩathĩ kĩao makonana na Eco Roses. Joram Mburu kuma mwena wa Rari niwe umenyithĩtie ici. Nake mũthaki wa gĩkĩro kĩa midfielder timu-inĩ ya Gor Mahia kuma bũrũri-inĩ wa Ghana Enoch Morrison arenda aruna ake kuoya ngucanio ya mũthenya wa kiumia na ũritũ mũnene angĩkorwo marĩ na mwĩhoko wa kũhota rigi ya FKF Cup kĩmera gĩkĩ. Morrison arĩtio ũũ hingo ya meharĩrĩria ma Kogalo mbere ya mbĩtĩka yao kiumia thaa 10 kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi magĩthimana hinya na Murang'a Seal. We the players, we know what is ahead of us because we are in a difficult moment, so we are giving our best to get to the final and possible win the cup. As a team, we need to always go back to the training grounds, correct our mistake where we couldn't do better in our last game. So that's what we are doing. Everybody is putting in the work to make sure that we get the win on Sunday. Na kuona Gor Mahia maya kuhitia ũhotani wa gĩkombe kĩa rigi nene bũrũri-inĩ FKF Premier League kĩmera gĩkĩ, mũthaki Lawrence Juma arenda merutanĩrie mũno makĩria. So far naweza sema we are okay and watu wako psyched up despite everything, kwa sababu hizo vitu zisha happen but we can never go back. We just have to focus na hii game iko mbele, ndio iko very very important, na feel watu wana come up vizuri. So hii cup yenye iko mbele yetu pia tuko na high chances juu ni opponents pia tushawa face. Nja wa bũrũri tũmũrĩke mũhuhu wa thama ya athaki gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United megũkorwo makĩrekereria agwĩmi a bao nĩo athaki gĩkĩro gĩa forward hamwe na wari Marcus Rashford, Jadon Sancho na winger kuma Brazil Antony oro ũndũ ũmwe na defender Tyrell Malaysia ũrĩa ũrĩ PSV Eindhoven na njĩra ya ngombo. Ihinda-inĩ rĩu United yugĩte gũtirĩ thũgũrĩ oro yothe megũkorwo makĩarĩrĩria ĩgiĩ mũthaki na captain Bruno Fernandes ũrĩa ũramererio mata nĩ kĩrabu kĩa Al Hilal kuma bũrũri wa Saudi Arabia. Nake mũthaki Jamie Vardy wa ũkũrũ wa mĩaka 38 wa Leicester City aya kũgũrwo nĩ kĩrabu kĩa Valencia kuma Spain arĩ thutha wa kĩrabu gĩake kũharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Victor Gyökeres nake mamawe augĩte ndarathama kĩrabu-inĩ gĩa Sporting, rĩu arĩa maramwendaga makĩroria maitho kũngĩ arĩ hamwe na kĩrabu kĩa United na Arsenal. Na mũgwĩmi wa bao wa tene kĩrabu-inĩ kĩa Brentford Ivan Toney nĩakuruhanĩtio thĩinĩ wa squad ya timu ya Ngeretha ĩrĩa coach Thomas Tuchel agakorwo akĩhũthĩra ngucanio-inĩ ciao na Andorra na bũrũri wa Senegal. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere Toney araheo mweke ũyũ kuma athamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Al Ahly bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Rĩa mũthia na timu ya England kwarĩ hingo ya hĩtahĩtano cia Euro mwaka mũthiru kũrĩa final mahotirwo nĩ Spain. Ngeretha magathaka na Andorra tarĩki 7 mweri-inĩ wa 6 ngucanio ya gwetha tigiti wa World Cup, macoke matũngane na Senegal mbĩtĩka-inĩ ya kĩũrata tarĩki 10 oro mweri ũcio kĩharo-inĩ kĩa Nottingham Forest Ground. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Teams from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Bless and love, you know, this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swamin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's how be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu, sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, you like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shũa shũa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shũa shũa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ amũrĩte o rĩngĩ ndundu ya acirithania arĩa makindĩrire kũhagũrwo gwa Gachagua. Ambunge kũregana na mahũthĩro ma thiri bajeti-inĩ ya ministry ya ũgitĩri wa bũrũri. Tabara-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka gũtogota gwa thiritũ gatagatĩ ga Kenya na Tanzania. Atĩrĩrĩ, kamĩtĩ acirithania atatũ rĩ, benji ya acirithania atatũ arĩa makindĩrire kũhagũrwo gwa Gachagua rĩ, ona gũtuĩka mamũrĩtwo nĩ DCJ wĩtagwo Philomena Mwiru rĩ, agĩcoka agĩtuĩka ti within mahinya make kwamũra kamĩtĩ ta ĩyo rĩ, rĩu ũrĩa mwene mahinya macio etagwo CJ Koome, Martha Koome ĩrĩ auga one term auga no acio. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhaka njuĩrĩ yaku rangi nĩyo twĩtaga dye kana colour, tiga gũikaragwo ũgĩcokagĩrĩria o waikaikara ũgĩcokagĩrĩria. Njuĩrĩ yaku nĩ yendaga mburĩki nĩgetha chemicals icio itikamĩhũthie mũno ĩtuĩke ya gũtuĩkanga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. No one not time in the morning hours. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit up there. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know, this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Roman Virgo. Tell the master don't be Baja. That's how you be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy man, like King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra, bra, bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Tũgĩcũa cũa. Love you. Time to settle down. You've been away too long. The ones you left behind asking about you. Been away too long. Ones you left behind longing to see you. Put yourself together now. Get right back where you belong. Who have lost, who have left, who have lost, who have left, who have lost. Come on, let's live it together. Who have lost. Come on, let's join together. Fooling around in town. Fooling around in town. Time to settle down. Straighten out yourself. Trot along where you belong. Who have lost, who have left the ground, who have lost, who have left wondering, who have lost, who have left wondering, who have lost, who have left. You got to live it. You got to face it. Bana, Misty in Roots, Wandering Wanderers. Wandering Wanderers. Misty in Roots. Eh, na nä twa gä thå ngå nä ta tå tå tihå ragwo kå ndå ta Tanzania. Aya, by the way, nä mangä hå ra rwä mbo ta rå rå mani rå koragwo na DJ amerera rurauga. Ah, sasa ni nyakati za asubuhi asubuhi hapa unasikia Wandering Wanderer Vanu. Straighten out yourself. Hapa unasikia sasa Trot along anasema tusome. where you belong. Kumbuka Wandering ni mtu alizaliwa nchini Kenya anaitwa Wanderi. Hadithi Aya, na nä ä hä Ĩhĩrĩirie. rä irie Ano Tanzania no nĩtandĩke. ma Kĩma. ĩhũre Tanzania. Ona ti a jeshi. Aja, mũingĩ kwa mũingĩ. Mũingĩ kwa mũingĩ na president witũ marũe na wao. Atirĩrĩ, ũmenye ma MCA ba Kenya tondũ nĩ marakaru rĩ, mangĩhũra kanjũra cia Uganda igũrũ Tanzania, igũrũ kanjũra marũe, ma MP marũe, ma Kenya na ma kũu, na ithuĩ mũingĩ kwa mũingĩ, na president witũ rĩ, monane na wao. Kũrĩ kũndũ mangĩtũtwara andũ acio. Na deputy wao monane na Kindiki. Trot along Arĩ prime minister. Kũrĩa. Wa Zanzibar etagwo Ndiũĩ. ũ Zanzibar nĩ marĩ gotongoria ka mwanya o Ũguo together. tũramũnengera Mudavadi. Athio. Ndĩamenyire ma MCA nĩ marakaru thigĩrĩirie gũkomba ũmwe arenda kũndĩa kũhara marĩte.